Kanitha ndĩngĩakwo nĩ ndũmĩrĩri. Kanitha kĩrĩa kĩmĩakaga nĩ mũthingi wa mahoya na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai. Koguo ndĩrenda kuga atĩ o Na nĩ mũndũ kũrĩ intercessors. Na nĩ kũrĩ intercessors. Tondũ intercessor rĩ, angĩhingũra, angĩhanda kanitha harĩa rĩ, kanitha ndĩngĩtũrio nĩ mahoya matheri atĩ kuma kĩroko nginya hwainĩ no mahoya. Nĩguo. Koguo no nginya wambe wĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Ĩ, nĩguo. Wona Ngai ekũhũthagĩra na deliverance, ona hunjia maratwĩrorera haha, ĩka deliverance no mĩke biũ. Ĩ, nĩguo. Wona Ngai ekũhũthagĩra na kũheana kiugo, hũthĩra kiugo kĩu, tiga kwĩhanania twĩnayo. Tiga ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda kwaria na bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo. Nĩ kanitha ũcoke harĩ Ngai. Okay. Ĩ. Kanitha ũcoke harĩ Ngai. Tondũ kanitha wĩ under attack. Ĩ. Already kanitha nĩ mũnyite mĩgwate. Nĩguo. Kanitha wa Kenya, Caitani nĩ aũnyitire mĩgwate. Na rĩu nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, tondũ kĩrĩa Caitani arenda kũnina kana kwagithia hinya nĩ kanitha. Nĩgetha kanitha yaga mũgambo rĩ, nĩ kumanagia na hau ahote kũhanda kĩgongona gĩake na maũndũ make gũkũ. Ĩ, nĩguo. Koguo Oh. ndũmĩrĩri, ĩ. Na nĩkĩo ũrona kũragĩa na ũitĩkangi wa thakame, tondũ ũrĩa tugire Caitani kĩrĩa tũmũheaga nĩ ithuĩ tũmũheaga legal Legal ground. ground, na tũkamũhingũrĩra mũrango. Na tũkamũhingũrĩra mũrango. Noguo ũrona andũ magĩkua thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũcio ti mũbango wa Ngai. Yes, kwero atia mũrata wakwa wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai, Pastor Sam Mwaura, na nĩegũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩegũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ, agĩtũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria, agĩtũbundithia maũndũ megiĩ kĩroho. So wĩikare hau na ndũgathenge. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe platform-inĩ ĩno itũ. God bless you so much. Nĩ ngwendete mũno mũno we subscriber wakwa. Na arĩa mata-subscribe-ĩte na nĩ meroragĩra, kindly go request ngwĩre wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Itanathiĩ mũno, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkũrehera. He kaũndũ ndĩrakũgweteire juzi, ndĩrakwĩra ndĩna project gũkũrehera kuma gwa Tayari Lands and Housing, na nĩ mĩgũnda twĩnayo mĩerũ ĩ handũ hega mũno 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 mũno. Nĩ ndĩramũreheire project ya Juja, ĩrĩa ndĩramwenderia 2.5 na ĩrĩ oho, na mũndũ ũrĩa wĩ capable kũgũra project ĩyo ĩrĩ oho, broti cia 50 by 100 at 2.5. No nĩ kũrĩ andũ marani requestire, maranjĩra atĩrĩrĩ, Saimo, nĩ tũretha handũ tũngĩaka biũ biũ biũ, county ya Kiambu kana area cia Ruiru, no rĩu bei ũratwenderia ya 2.5, ithuĩ tũtirĩ na mbeca icio. Kĩu tangĩtwethera broti ta cia between 500 to 1 million. Na ndĩrakĩra director ũhoro ũcio na araigua request ĩyo, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kambuni ya Tayari, tondũ ũrĩa ndera director nĩ ahiũkaga mũno na ageka ũndũ ũcio na ihenya mũno. Na ndĩna project rĩu ndĩnayo, ndĩna broti, ndĩnacio broti maguta maguta, broti ciĩ thĩinĩ wa Kiambu County, broti ciĩ handũ hega mũno kũndũ twĩtaga Mwalimu Farm. Mwalimu Farm ĩkũ? Ĩ thĩinĩ wa Kiambu County. Na rĩu ũgĩthiĩ Mwalimu Farm wĩ harĩa Rwai, andũ arĩa moĩ Rwai, wahĩtũka supermarket ya Quickmart ĩrĩa ĩ Rwai town, on your left nĩ ũkuona barabara ikũrũkĩte, barabara ya rami. Kuma hau nĩ barabara ya rami yakĩtwo wega mũno, barabara njega mũno. Nĩ njũĩ producer nĩ akũmuonia ũrĩa kũndũ kũu kũhana. Na twĩna broti ciĩ kũu cia 50 by 100 kũrĩa Mwalimu Farm, kũndũ gũkũrĩte mũno, kũndũ kwĩna gwakĩtwo biũ ya rĩu kũu nĩ gwakĩtwo, by the way. Akorwo biũ biũ ndũrahota kũgũra irio cia Juja cia 2.5, na no ũhote rĩu kũgũra ici, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gũsettle. Broti cia 50 by 100, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna indo ciothe. Neighbors kwanza arĩa makĩte kũu ũrona makĩte tu mansion twega mũno mũno, nĩ kũndũ gwakĩtwo wega mũno. Barabara cia kũu nĩ njega mũno, ingĩona ndatiga cigĩitwo maramu cithondekwo wega, although nĩ njega, nĩ harĩa marenda ciagĩrĩre makĩria. Na broti icio tũrakwenderia ciringi ngiri magana manana ma fifty, eight hundred and fifty thousand Kenya shilling, kũndũ kũgũra na wake. Director aranjĩrire atĩrĩrĩ, Mwalimu Farm ĩ thĩinĩ wa Kiambu County. No rĩu wĩ Mwalimu Farm no ũhote kũruta wĩra Nairobi, no ũhote kũruta wĩra Ruiru, no ũhote kũruta wĩra Thika, area icio ciothe no ũhote gũci access wega mũno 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 mũno, tondũ waumĩra Rwai wenda gũka Ruiru ũkũhũthĩra bypass, wenda gũthiĩ Nairobi no hau, wenda gũcoka na kũ Kagundo na Joska no hau. Ũguo nĩ kũndũ kwega mũno mũno. Broti icio tũrakwenderia eighty, eight hundred and fifty, broti cia 50 by 100. Acio nĩ andũ arĩa makũgũra cash. Na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũgũra cash, nĩ tũgũkwenderia na installment plan, whereby installment plan ciũka ciringi ngiri magana kenda peke yake, wongererwo o ciringi 50, ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ, wambe wĩigĩrĩre deposit ya ngiri magana matatũ, 300,000, ona ti nuthu, ngiri magana matatũ. Mbeca icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Na nĩ ngwĩraga atĩ angĩkorwo nĩ ũramenya no ũhote kũrĩha broti icio na mĩeri 6 na ndũrĩ na ngiri icio 300, just talk to us, tũtingĩkũhingĩrĩria. Namba ya thimũ nĩ 07 15 99 99 09, 0715 99 99 09, kana ona nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na 0724 333 313. Wobici ciĩ kũrĩa Thika building, twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Ngwĩre atĩ atĩrĩrĩ mũrata wakwa, mũgũnda ũyũ ti mũnene, ti kamũgũnda kanene no kamũgũnda kanini. Ũguo the more ũkwĩhĩka na ihenya, the more ũkuona handũ ha gwaka. Andũ arĩa mwĩ diaspora, andũ arĩa mwĩ Gulf, tondũ nĩ njũĩ rĩngĩ kũu nĩ kũrĩ andũ matakoragwo na kamũcara kanene. Ũngĩhota kwĩhinyanĩrĩria, by the way, ũhote kuoya gaburoti kamwe haha, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno we ũngĩhota gwaka, kana hihi wakĩre aciari aku okorwo no wende kũmakĩra. Angĩkorwo we nĩ wathire diaspora na rĩngĩ ndũrĩ wakĩra mũciari waku, gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Ona angĩkorwo wĩ gũkũ Kenya, by the way, na no wende nginya handũ ha gũcetwo, rĩngĩ ũrutaga wĩra Nairobi kana Ruiru kana Thika, nĩ kũndũ kwega mũno. Barabara yakuo nĩ njega mũno mũno mũno, na kwĩna maũndũ mothe. Mko karibu sana. Na rĩu ndĩmũ introduce ndungata ya Ngai, Pastor Sam Mwaura. Na nĩ ndagĩkena mũno mũno mũno, na nĩ niĩ ndĩrandimandire oke gũkũ, tondũ he topic tũraragia last time, Pastor Sam, ngĩkũmenyithie rĩu, na andũ marakorwo magĩchangia na njĩra nene mũno mũno. Andũ aingĩ nĩũĩ ithuĩ twaragĩria rĩrĩ, ngwĩciria age group ĩrĩa twaragĩria rĩ, andũ nĩ andũ matatindaga gũthiĩ harĩa kwandĩka comments, nĩ tũthimũ mahũraga. Rĩu na ndĩrahũrĩrwo thimũ, ndiagĩte thimũ makĩria ma 20. Na ti atĩ ũrĩa mũndũ augaga, kakara iria ciĩragwo. Na thimũ nyingĩ iria ndĩrerwo rĩ, nĩ cia maũndũ marĩa andũ magereire. Na he topic twarĩ nayo, njĩtĩkĩria ngwete mũndũ ũgwĩtwo Ambassador Kim Kim. Maũndũ arĩtie na akaga gũ clarify wega ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maumaga andũ thutha. No nĩ tũragĩcokire tũroka nake haha rĩngĩ, na ara clarify, tũraria ũhoro wa, araria ũhoro wa diviners, na tũrahũra ũhoro ũrĩa waragia mũhũri, tũrahũra mũhũri. Tũrona nĩ ma maroho nĩ maumaga andũ thutha, especially ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa mwathani, na ũngĩkorwo hihi ũtagereire process ya deliverance. Na ndĩrakena mũno tondũ maũndũ marĩa twaririe haha last time nĩ mahingũrĩte andũ maitho mũno na njĩra nene. Ona ũngĩthiĩ ũrore comments, nĩ ũkuona andũ nĩ mahingũkĩte maitho na njĩra nene mũno. Na nĩkĩo ndĩraiguire nĩ wega tũthiĩ na mbere kwaria maũndũ maya, na tũtige kũma-ignore, tondũ nĩ kũrĩ andũ tũrateithia. Ũguo karibu sana, na nĩ ndatĩĩka mũno tondũ nĩ wetĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ, despite your busy schedule. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩguo wĩkaga deliverance kũrĩa, na nĩ njũĩ andũ nĩ magũceragĩra mũno mũno. Ũguo ũndĩte na ũkoneka, nĩ ngaigua ngenete mũno. So karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. Ndakena mũno. Nĩguo. Ono nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka Ĩĩ nĩguo. ga gũka kwarĩria andũ a Ngai. Na tũmĩtaga tabarĩra ya maũndũ ma kĩroho. Maũndũ ma kĩroho. Tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ twaigire ithuĩ twĩ roho. Nĩguo. Na ũndũ wothe wĩkaga rĩ, ũgucagĩrĩria maroho. Ũndũ wothe wĩkaga ũgucagĩrĩria maroho. Ĩĩ, wĩ mũndũ mwega ũkagucĩrĩria roho mũtheru wa Ngai, wĩ ũndũ mũũru ũkagucĩrĩria roho mũũru. Ta rĩu nĩ kwenda gũkwĩra ũhoro wa nginya nyĩmbo. Nyĩmbo. Ĩĩ, na ũhoro wa nyĩmbo nĩ ndaiguĩte, no nĩ ngwenda rĩu ũgwete. Thank you mũno. Nyĩmbo rĩ, rĩu he rwĩmbo rũngĩkĩrwo haha. Rwĩmbo rũu rĩ, warũina rĩ, kumanagia na hau rĩ, rũkũgucĩrĩrie kũrĩ maũndũ mangĩ. Okorwo nĩ rwĩmbo rwa Ngai, ta rĩu andũ arĩa mainaga nyĩmbo cia praise, kana nyĩmbo cia gũthathaiya, ũiguaga nyĩmbo icio ciekĩrwo, ũkaigua wĩna Cia gũtwara ũkenyo, mood-inĩ ya mahoya. cia gũtwara mood-inĩ ya mahoya. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ kũrĩ nyĩmbo ingĩ cia wendo. Ĩĩ nĩguo. Cingĩkĩrwo, Ũkaigua nyĩmbo wendo. icio ũkaigua wendo. Nginya ũkarĩra. Ĩĩ, nginya ũkarĩraga, tondũ rwĩmbo rĩ, Ĩĩ. nĩ rũgucagĩrĩria Ĩĩ. maroho. Nĩguo. Nĩ tũroka kũrora njĩra ici, tugaga nginya roho wa ũtheri ũkoragwo maitho. Ũkoragwo maitho. Ĩĩ, roho wa last ũkoragwo maitho. Tarĩu mũndũ no tugaga maita maingĩ, ona mũndũ angĩkũhingĩra maitho, ũcokie. Ũguo, ũcokie kumanagia na hau last no ĩhote gũkũingĩra. Okay. O ũndũ wothe wĩkaga rĩ, ũgucagĩrĩria maroho. No ũgucĩrĩrie roho mũtheru wa Ngai, na no ũgucĩrĩrie roho mũũru. Ona rĩu gũkĩrĩ nginya mĩgambo. Nĩguo. Saimo na mwĩroreri witũ ĩgucagĩrĩria maroho. Mĩgambo. Ta rĩu andũ aya mathondekaga thinema rĩ, nĩ ũkoraga kamũgambo mekagĩra. Nĩguo. Thĩinĩ wa thinema. Okorwo nĩ thinema ya guoya rĩ, Ĩĩ. magekĩra ka voice ka guoya. Bas. Wĩ handũ harĩa, wĩ kĩndũ thaa thita cia ũtukũ, Wĩ kĩndũ thaa nginya thita. wĩiguage guoya. Nginya wĩiguage guoya. Okorwo nĩ kanyamũ ka wendo handũ marendana rĩ, Ĩĩ. ũkaigua kanyamũ kega. Na rĩu nĩ kũrĩ ningĩ njĩra ĩngĩ hingũraga maroho. Okay. Wahota kũrorera thinema itarĩ njega. Okay. Ta ici cia waganu tũcigwete haha ta pornography kumanagia na hau. Okay. Tondũ nĩ mũrango wahingũra maroho macio makũingĩre. Ehe. Rĩu ona he mbica mũndũ mũhonoku atabatarĩte kũrora. Ta rĩu ici mbica cia porno. Nginya mũhikanĩtie mwĩ couples. Icio nĩ mbica njũru mũno tondũ o ũguo mweka rĩ kumanagia na hau nĩ mũrango mwahingũra wa maroho. Okay. Wahota gũkora hingo maroho moru marĩa tũraiga makĩmũkora kumanagia na hau maroho ma gũkoma nawe ona wĩna family tondũ hingo nĩ wahingũrire kamũrango. Andũ aingĩ ĩno makoragwo mathenagio nĩ porno nĩ ũhoro wa ũyũ wa gũkoma wa kuona magĩkoma na andũ. Nĩ mũrango ta ũcio mahingũrire. Kwĩrorera mbica cia waganu. Mbica cia waganu. Ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no one tarĩ kawaida. Ũrĩa tugire Saudi angĩkorwo icio nĩ igũtwaraga kũrĩ mudi ĩrĩa ĩ hau rĩ ona werorera maũndũ-inĩ macio ũkoraga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku magĩgũcenjia. Ũgakora hingo ndwarĩ mũndũ wa gwĩka ũguo wa masturbation. No wambĩrĩria. By the way actually ona ũngĩkora andũ aingĩ mekaga masturbation maugaga ndambĩrĩria na kuona pornography. Tondũ ũmenye rĩu kĩu nĩ kĩroho. Nĩguo. Ndikwenda twarie maũndũ mangĩ haha nĩ ũkoraga kumanagia na hau. No maroho tũrarĩrĩria. Kĩu nĩ kĩroho gĩa kũingĩra kumanagia na hau na nĩ ũkageria gũtiga ũndũ ũcio ũkore nĩ waremwo. Ona ũgĩkora mũndũ hihi nĩ erorera style ĩngĩ. Ũkauga ũthiĩ ũkageria. Ũkaingĩra waganu-inĩ. Ũkaingĩra waganu-inĩ. Na kumanagia hau tugaga hĩndĩ ciothe andũ arĩa mekaga masturbation nĩ gũthĩna ũthĩnaga. Okay. Ĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo limitation. Ũgakora ndũrĩ na breakthrough ya maũndũ. Na kumanagia ũngĩka gĩko kĩu rĩ ũkoraga rĩngĩ ona kumana na deal handũ ũkonaga mbeca. Ũgakora kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩathira. Na nĩ kwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha atĩrĩrĩ, Caitani ndakoragwo na legal ground. Ehe. Ithuĩ nĩ ithuĩ we nĩwe mũheaga legal ground. Legal ground. Akahota gũkũhũra. Akahota rĩu gũgũcithia nayo. Alafu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega kũ understand Caitani ndakoragwo kũndũ guothe. Okay. Ti ta Ngai. Ngai egũkũ e bũrũri mũgima. No Caitani rĩ akoragwo handũ hamwe. Nĩguo. Na nĩ kwenda kwĩra mũndũ ũratũrera haha atĩrĩrĩ. Kwĩna andũ managũra mĩgũnda. Nĩguo. Na nĩ wega mũno. Na kwĩna andũ ona managũra ngari. Na nĩ wega mũno. No nĩ wega kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe Saimo ũranyita rĩ ndũĩ kũrĩa kiumĩte. Ona mũgũnda ũcio ũrĩ rĩ ndũĩ kũrĩa umĩte. Ndũĩ kana hau magongona marĩa manarutĩrwo ho kana hanoragĩrwo andũ hanathikwo andũ. Ta rĩu rĩ kĩrĩa kĩthĩnagia andũ aingĩ nĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Wagĩrĩirwo nĩ wagũra tĩri wagĩrĩirwo kĩndũ kĩa mbere nĩ ũdedicate na warĩrie tondũ rĩngĩ tokorwo nĩho legal ground. Okay. Ya Caitani. No Caitani arũgamaga. Ngũmakie mũno nĩgetha Caitani orage andũ area ĩno rĩ. No ahorage mũndũ ũmwe itũra ta rĩrĩ ũguo orage mũndũ ũmwe tu ũguo igue nĩ aita mũndũ ũcio nĩ akua premature death na mũndũ ũcio mũmũthike na mwone tarĩ kawaida. No hau hakorwo nĩ kĩgongona gĩa Caitani gĩa gũkũhũrĩra kana gĩa kũhũra itũra rĩu. Okay. Koguo nĩ wega mũno kũmenya ta rĩu Saimo rĩ njari ũguo nĩkĩo ndera maũndũ mothe haha mwĩroreri maũndũ mothe nĩ ma kĩroho. Wagĩrĩirwo nĩ kũoperate na kĩroho. Nĩguo. Na maũndũ mothe wagĩrĩirwo nĩ kũmeka na roho. Ta rĩu rĩ gũkĩrĩ andũ nginya makomagwo ũmũthĩ ũguo ũkaigua mũndũ ũcio arakomete na njuĩrĩ nginya ta ciana ũgakora mũndũ ũcio nĩ mwenje. Ona gũkĩrĩ mũndũ ona rĩngĩ ũratwĩrorera haha mũndũ ũcio ahũragwo mbara ũkaigua rũhĩ tua ũtukũ ũtukũ no gokĩra ũkaigua handũ hau nĩ haimbu. Ũkaigua nĩ wacathũrwo rũhĩ. Na kwĩ andũ nginya maratwĩrorera haha thĩinĩ wa family-inĩ ciao rĩ ũiguaga gũgĩkinyangwo. Ona kĩrĩ oro rĩu topic ĩno tũrekire hakĩrĩ mũndũ wanjĩrire atĩ akomire akĩigua gĩtunywo mĩrĩngĩti ũtukũ. Ũkaigua nĩ gũtunyũra na wokĩra ũgakora nĩ ma. Ũiguaga rĩngĩ ũtukũ gũgĩkinyangwo no ũkaigua nĩ kĩndũ kĩnene mũno kĩrakinyanga no wauma nja gũtirĩ ũgakora gũtirĩ kĩndũ tokorwo hihi wakĩte niĩ ndinoka gũgwĩkĩra guoya no tokorwo wakĩte legal ground-inĩ ya Caitani. Ona gwitũ kwĩ hĩndĩ twakoragwo ũguo. Nĩguo. Twĩ ciana ũkaiguaga mabati igũrũ gwitũ rĩ gwĩ kĩndũ gĩkinyangaga. Kwanyu rĩu mũciĩ? Gwitũ gĩcagi rĩu kũrĩa nyumĩte. Na ũkaigua kĩndũ kĩu kĩrakinyanga na mũkinyangĩre mũnene mũritũ mũno. Nginya mũrarũ wĩtagwo mũrarĩ. Mũrarĩ. Mũrarĩ ũyũ wakaga tondũ andũ ũkagwa. Ũkagwa. Nginya andũ kũndũ nĩ imbokaga. Kwanyu kwarĩ na ngoma njũru anga. Mũno. Ngoma cia kwanyu ciarĩ na ngoma. Ũiguaga nginya kũndũ nĩ imba nĩ aroka nĩ araigua gũgĩkinyangwo. Nginya nĩ imba nĩ araigua. Nginya nĩ imba nĩ araigua. Rũgano rwaku nĩ rũritũ. No mauma nja rĩ Saimo rĩ mũkageria gwetha kĩndũ gĩkaga. No thaa 11 rĩ cia kĩroko rĩ, ũkaigua kĩndũ kĩu nĩ kĩagwa, na mũgũrũ ũrĩa kĩagwĩra naguo kuma igũrũ nĩ kĩarũga, na mũgũrũ ũrĩa kĩagũrũga naguo kuma igũrũ nĩ kĩndũ kĩnene. No nĩ mũgwĩre wĩna mũrurumo, nĩ mũgwĩre wĩna mũrurumo, no mwauma nja rĩ mũgakĩaga. Kai mau nĩ maroho. Na nĩ ngwenda gũkwĩra haha ũrĩa caitani ekagĩra, nĩ twaririe haha na ũrĩa caitani ekagĩra mark. Caitani nĩ akũmakaga. Ta rĩu ngĩkora thĩinĩ wa nyũmba itũ rĩ, rĩngĩ to kũrĩa yarĩ na mark nĩgetha tũhinyĩrĩrie, na kwĩ andũ nginya mageragĩra maũndũ maya, ũkarigwo gwatirĩ caimo. Kwĩ maũndũ mũrabangĩte na mũthuri waku, mũrabangĩte gwĩka kaũndũ kana na kana, ũgacoka maũndũ macio ũkamaiguaga na kũu itũũra-inĩ, ũkageria kũria atĩrĩ, ĩ nũ ũyũ wathire kwaria ũhoro ũyũ? Rĩngĩ ona nĩ kaburoti mũrabangĩte kũgũra gwa tayari, o rĩrĩ mwabanga o ũguo rĩ, ũndũ ũcio ũkaiguaga na kũu na neighbor. Mũkageria kũria, nĩ mũtumia wakwa ũrakinyirie ũhoro ũyũ rĩ, nĩ mũthuri wakwa ũrakinyirie ũhoro ũyũ, kana nũ, kana nũ. Ũkageria gwĩciria kakwĩra mũndũ ũrarĩ hihi na gũkũ Nyunju rĩ. Nĩ maroho. Okay. Mabuataga kana makaiya mĩgambo itũ, noguo mũreka. Na kumanagia na hau rĩ, magathiĩ kũbinga maũndũ-inĩ macio. Ũrĩkoraga angĩkorwo ti mahoya, maũndũ marĩa mothe ũrabanga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrakinyanĩra. Wabanga gũthiĩ mũrĩmo, ũgakora gwoka maũndũ ũtaramenya maũndũ macio mathiĩ nako. Wabanga atĩ nĩ ũraingĩria mwana cukuru, ũgakora gwoka maũndũ macio rĩ maga gũkinyanĩra, ũgakora mwana wacio ndanathoma. Ona nĩkĩo kwĩragwo kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo ndũkambe kwĩra mũndũ gĩtambĩte kũhinga. Aca niĩ nĩ njugaga ũkĩanĩrĩre ĩ, no maita maingĩ angĩkorwo ndũkũhoera cioneki ciaku, bas tiga gũciaria. Nĩguo. Tondũ ũngĩaga gũcihoera thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũtũraga nĩ thĩ ĩna mbara. Wa kerĩ, wa gatatũ, ũhe ũndũ ũngĩ wahota gũkoma ũkore wĩ mũkunye kana wĩna mark. Ũharĩtwo. Ĩni. Ũkarigwo ũkona rĩngĩ andũ arĩa erũ wĩna rendi, rĩu mũndũ tawe ũkonaga wĩna gĩthakame. Ma. Kana ũgokĩra ũgakora nĩ ũnunuhĩte mũno. Kana ũgokĩra ũnunuhĩte, kana ũgokĩra ũgakora wĩ mũimbu. Wĩ mũimbu. Ũgakora handũ haha wĩ mũimbu. Kana ũgakora nginya wĩ mũhũthĩku mũno mũno. Mũno? Ona he ndĩrĩ mũnini Saimo rĩ. Ndokĩrire atĩ niĩ ona ndiahotaga kwĩra andũ nĩkĩ njĩkĩte. Nĩkĩ? Niĩ ndokĩrire atĩ ngĩigua kũgũrũ gwakwa nĩ kũnyite. Nĩ ndaigua numĩtwo kĩara, nĩ ndaigua kĩara nĩ kĩrũme na magego ma mũndũ. Ngĩtua gũikia kũgũrũ ũguo rĩ, ndakorire rũthingo. Reke kĩara gĩkĩ gĩkore rũthingo. Kĩara gĩakwa kumanagia na hau rĩ. Ũkĩgũtha rũthingo iteke? Ngĩgũtha kwanja ndarũgũthire na kĩara gĩkĩ kĩnene. Reke kĩgonyoke. Nĩguo, Ngai, Ngai. Ndirĩ ndaigua ruo rwa mũthemba ta ũcio. Na kwĩ andũ ona maratũrorera haha, matũraga marũaga mbara ta icio cia kĩroho. Ona ta rĩu mburoti ici nyingĩ wonaga andũ makomboraga rĩ, ũgĩiguaga mũndũ nĩguo, hĩ, niĩ kaĩ gwitũ njugaga ũgĩteng'era ũtukũ kũu igũrũ, ku, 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 ku. Na wathikĩrĩria gũkũ igũrũ nĩ andũ mekuo, nao maiguaga o ũguo. Nĩ marigo ground macio. Nĩ marigo ground macio. Rĩngĩ tokorwo harĩa wakĩte hathikĩtwo mũganga. Okay. Gũthikwo. Tokorwo nĩ mũthanga, nĩ mũganga wathikĩtwo hau. Na no nginya rĩu caitani one legal ground ya kũrũgama. Okay. Rĩngĩ nĩ mũndũ weitĩte. Saimo rĩ, ona tondũ mũranjĩra maũndũ maya rĩ, ũkoraga nginya thĩinĩ wa ta wa family rĩ, ũgakora mũndũ wa mbere nĩ kwĩita eitire. Mũndũ wa kerĩ akĩita. Nĩguo. Mũndũ wa gatatũ akĩita. Mũndũ wa kana. Tugaga ũngĩona ũndũ ũkĩrĩte maita merĩ matatũ, ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida, nĩ ũrabatara kũrũgama na ũndũ ũcio. Nĩguo. Na thĩinĩ wa family nyingĩ tũrerorera haha, iratwĩrorera haha, Saimo ikoretwo ikĩbuatwo nĩ maũndũ ma mũthemba ũyũ, maũndũ matũraga mecokagĩra kwanyu. Niĩ ndinoka gũkwenderia guoya, no ndoka gũkwĩra atĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtũraga rĩ, nĩ thĩ ya maroho. Nĩguo. No nginya ũngĩrũa mbara ciaku na nĩgetha ũcitorie. Tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũtikaraga oro ũguo. Nĩguo. Saimo angĩkorwo kwanyu nĩ ũthata ũkoragwo nakuo, angĩkorwo kwanyu, tiga andũ matinda makiuga ũguo haha, angĩkorwo kwanyu gũtihikanagio, ndũĩ kwĩ family itahikanagia? Ĩĩ nĩ biũ. Nĩ itihikaga. Ĩĩ ni. Simon, andũ ti kũhoya matahoyaga. Andũ nĩ mahoete mũno. Ona he mũndũ ũngĩthiĩ kũmwĩra atĩ, akwĩra ũndũ ũyũ ndũhoire mĩaka ĩtano. Ũhoro wa kĩhiko gwitũ. No bado na mahoya nĩ ũrabatara kũrũa mbara cia kĩroho. Nĩguo. Tondũ tugaga na ndĩigire haha, maitho maya mationaga maũndũ mothe. Tondũ we ũthiĩ ũkahoya mahoya general, Ngai he mũthuri. Mwathani he mũthuri. No ndũramenya hena mbara wagĩrĩirwo nĩ kũrũa. Kũrũa mbara. Mũthuri waku nĩ mũnyite, tondũ tũigire haha thĩinĩ wa Danieli ikũmi ikũmi na ĩmwe. Ũrĩa mũndũ wetagwo Danieli ahoingĩte thikũ mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe. Na kumanagia na hau rĩ, Ngai akĩrekereria ũteithio wa Danieli, akĩtũma mũraika Gabriel. Ũkĩgwatwo mĩgwate. Nake mũraika Gabriel akĩgwatĩrwo mĩgwate rĩera-inĩ. Gwatũmirwo mũndũ wĩtagwo Michael oke amũteithie, nĩgetha Danieli amũkĩre ũteithio wake. Niguo. Ona ndĩraria na andũ haha indo ciao nĩ kũnyitwo cianyitirwo. Ĩĩ madakwa. Ndĩraria na andũ maratwĩrorera haha kĩhiko kĩao mwathani ũrĩ ndĩnarekeire mũthuri no mũthuri nĩ mũnyitĩre rĩera. O rĩrĩa arekererio rĩ caitani akĩmuoya agĩthiĩ akĩnengera mũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũnyarirwo. Rĩu nĩ kũnyarirwo ũranyarirwo nĩkĩo na mũthuri waku atũraga na gũkũ Mombatha. Ĩĩ na Fatuma na kũu. Ĩni. Na nĩ ndĩũka kwĩra andũ haha na nĩngũka kũmũthomithia haha rĩrĩ ũhoro wa gĩtambaya. Gĩtambaya. Ĩni. Caitani agĩkagĩra gĩtambaya. Ĩĩ caitani no agwĩkĩre gĩtambaya harĩa Saimo ũkore kĩũndũ kĩrĩa ũretha rĩ ndũrakĩona na kĩ hau. Okay. Ona kwĩ mũndũ rĩngĩ ũretha mũthuri wake me hau ndũrĩ wona andũ a mũthemba ta ũcio athiĩte Amerika agathiĩ kũndũ guothe ndarĩ ahikania na mũndũ ũrĩa agoka kũhikia rĩ e hau hao. Au ĩĩ nĩ ma nĩ ma. Ĩĩ ona ũkarigwo mũndũ ũcio wothe kũu guothe orũra no mũndũ wa kĩega. Ĩĩ ma. Nĩ gĩtambaya. Caitani ũkaga gĩtambaya gĩkĩ ũgakorwo Saimo ndũroneka. Ũgakorwo mũndũ ũragwetha ndũroneka. Ona caitani agĩkagĩra nginya biacara ta ĩno gĩtambaya. Biacara haria ugakora ati we andu ni magwetha ona matuike na biacara hau ni hari moka mahitũ kai nginya ũngĩaga kũrĩgia ĩka wahingũrire biacara kawahingire nduka mũndũ kawahingire nduka onaga ĩhinge tondũ caitani okire agĩkĩra gĩtambaya nĩguo. Ona kwĩ andũ mekagĩrwo nginya gĩtambaya thĩinĩ wa mĩtũrĩre ũgakora mũndũ ũcio nĩ arageria mũno no maũndũ make mothe rĩ matironeka na nĩkĩo Saimo njũkire haha nĩgetha tũhingũre andũ maitho ndĩmere thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ĩno tũrũaga mbara citũ cia maroho no ũtarĩ watoria mbara cia maroho nĩ ũkũhonoka no nĩ kũndũ gwĩ kũndũ ũtagathiĩ. Okay. Saimo nĩ tũigire haha maũndũ mothe ti ma wĩtĩkio ona maũndũ mothe ti ma mahoya tondũ ndũngĩkĩnjĩra haha atĩ hoere atĩ hoe mbeca atĩ kana ũhoe ũhũne na wĩ mũhũtu kana hoe hũne na ndĩ mũhũtu ndĩrabatara gwetha irio koguo o ũndũ nĩ ũrĩ handũ haguo. Kwĩ maũndũ ma mahoya kwĩ maũndũ ma wĩtĩkio na kwĩ maũndũ ma kĩroho nĩguo. Na nĩkĩo ndĩigire haha tuithuĩ tũmbĩtwo nĩgetha tũrũe mbara citũ cia maroho tondũ rĩrĩa twahonokire tũingĩrire thĩinĩ wa mbara na caitani ndakenaga nĩ mbara icio. Na Saimo nĩ ngwenda gũkwĩra haha andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũgiaga haha wĩtĩkie kana ũrege nĩ mbara cia kumana gwitũ. Mbara cia kumana gwitũ nĩ hinya mũno ngoma ya Nairobi ĩkũmenye. Nĩ hinya mũno ngoma ya Amerika ĩkũmenye. Okay. Nĩ hinya mũno ngoma ya Saudi Arabia ĩkũmenye. Nĩ hinya mũno. Nĩ cia kwanyu. Nĩ cia kwanyu. Rĩu kuma cia kwanyu rĩ ũrĩa tugire ngoma kĩndũ kĩa mbere ambaga agagwĩkĩra mark agakũma. Oh rĩu wathiĩ harĩa ũgũthiĩ rĩu wathiĩ kũrĩa wathiĩ rĩ nĩcikuonaga cikamenya ũrĩa na maki itũ cikamenya ũrĩa na maki yao koguo kumanagia na hau rĩ ikambĩrĩria gũkũhinyĩrĩria. Ta reke ngũhe ũndũ ũmwe haha he mũndũ wetagwo Ibrahimu ithe witũ wa wĩtĩkio nĩguo. Ibrahimu rĩ nĩ amenyete hinya wa kũpossess na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake akuire wĩtagwo Sara Ibrahimu amenyire niĩ ndikwenda kũheo mũgũnda nĩ andũ aya metagwo a Kanani kĩrĩa ngwĩka ngũruta mbeca ciakwa ngũre kaburi nĩgetha hote kũpossess nĩguo Kanani. Agĩthika mũtumia wake koguo akĩruta mbeca ciake agĩthika Sara kũu koguo rĩrĩa rĩothe athikire Sara kĩndũ kĩa mbere nĩ apossess itũra rĩu nĩ rĩatuĩka rĩake na tondũ wa kũrĩgũra na tondũ wa gũthika mũka. Na nĩkĩo wonaga andũ aya angĩ andũ aya mũthemba ũyũ ũngĩ andũ ta Ithiramu na nĩngwenda gũkwĩra haha kĩrĩa gĩtũmaga wone makĩhana ta maratũkĩra nĩ moĩ maũndũ maya ma kũpossess. O itũra nĩ rĩrĩ mũndũ karau wakuo. Ĩĩ nĩma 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 ndũngiuma haha ona bũrũri nĩ ũrĩ strong man wakuo o mabũrũri nĩ ũrĩ makai maguo. Ĩĩ na rĩu umĩte ta rĩu ta reke ngwĩre Saimo tũtue umĩte kwanyu na mbeca ta niĩ hĩndĩ ndendetie kagombe ngĩũka gũkũ rĩ nĩ ndendetie tũgombe twakwa twĩrĩ atĩ njũke njige biacara. Okay. No ndaiga kabiacara kau rĩ mbeca icio ciakoragwo cietereirwo ikamerio gĩra kakombe kangĩ ikamerio koguo ndaiga kabiacara kau gagathira. Nĩkĩ kĩracimeria tondũ kũndũ kũu ndoka kũiga biacara rĩ nĩ kũrĩ ene kuo na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte no ũcio ũngĩingĩra nyũmba ya mũndũ karau age kũmuoha nĩgetha amũtunye indo ciake. Okay. No nginya wambe ũmuohe. No nginya wambe ũmuohe. Andũ arĩa mũigĩte biacara gĩkomba no nginya wambe wohe ngoma ĩrĩa ĩthamakaga gĩkomba wambe ũmĩtorie nĩguo tondũ ta rĩu gĩkomba ndikwenda kuga haha no ũngĩrora wone gĩkomba gũkoragwo na roho wa mwaki. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũtigithũkanie na roho ũcio wa mwaki nĩguo. Ta rĩu rĩ ndikwenda reke njarie maũndũ haha ta rĩu mũndũ wĩtagwo Loti rĩ aingĩrire itũra rĩa Sodomu ona atarĩ na mehia rĩ indo ciake ciothe ciahĩrĩire kuo tondũ gwĩ kũndũ ũngĩingĩra warĩ bũrũri wa ũtharia. Ĩĩ gwĩ kũndũ ũngĩingĩra kumanagia na hau ũthĩne nĩguo ona he itũra ũngĩingĩra ũte indo ciaku gwĩ kũndũ ũngĩingĩra nginya nyũmba ũthĩne. Ĩĩ ĩni Nginya manyũmba maya andũ makomba broti. Ũkũingĩra inire kuoe. Ĩndi biũ. Ona gwĩ kũndũ ona no ũgũre mũgũnda kumanagia na hau ũthĩne. Warĩ na mbeca cia kũgũra mũgũnda no kumanagia na hau Simon na mwĩroreri witũ wage mbeca cia gwaka. Nĩguo. Tondũ o kũndũ nĩ kũrĩ strong man wake. No nginya ũmenye mbara ciaku. Ta reke ngwĩre ũguo. Nĩkĩ gĩtũmaga Ithiramu must possess? Okay. Muithiramu angĩũka Nairobi umĩte na gũkũ Garissa, ambaga Simon kũruta iratũ ciake. Agakinyithia magũrũ. Agakinyithia. Akambia kuga nĩ nda possess, nĩ ndegwatĩra itũra rĩrĩ. Na kĩndũ kĩa mbere Muithiramu oka kũndũ, he maũndũ merĩ ekaga. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ake kĩgongona, ake mũthigiti. Wa kerĩ no nginya ahe athĩni indo ciake. Nĩguo. Nĩgetha ahote gũtoria kũndũ kũu. Amahe kũhe mũthĩni kĩndũ gĩaku rĩ, nĩ kuga nĩ gũkombithia Ngai. Koguo ambaga gwĩka atĩa? Ambaga gwaka kĩgongona kĩrĩa gĩkũmũtetera, wa kerĩ agacoka agakombithia Ngai. Ona hakĩrĩ andũ mokaga Kenya itagũtinda ngĩaria mũno, makinya airport mambaga gũcũna tĩri. Na no nguonie Bibilia-inĩ akĩrĩ guo mũndũ wetagwo Jakubu. Hĩndĩ ciothe auma kũrĩa kwa Labani, macemania na mũndũ wetagwo Esau, ambire gũturumithia tĩri ũthiũ agĩcũna ground. Yes. Tĩri maita mũgwanja. Kĩndũ kĩa mbere no nginya ambe a praise, ambe aike kĩgongona, ambe ambararie Ngai hau. Koguo gwĩka kĩgongona kĩu rĩ nĩ kĩamũtetera. Na nĩkĩo wonaga ithuĩ tũgĩthĩna, na nĩkĩo wonaga ithuĩ tũgĩthira, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũtetagĩra, tũtiũĩ gũkombithia Ngai. Na kũndũ kũu rĩngĩ nĩ kwa Ngai ingĩ. Angĩkorwo Ngai waku ndũkũmwambararia kũndũ kũu, ndikwenda kwaria ũguo, ũngĩona mũndũ ũcio twĩtaga ithe witũ wa wĩtĩkio, mũndũ wetagwo Ibrahim, o kũndũ guothe athiĩ, athiaga agaka kĩgongona. Akahanda kĩgongona. Akahanda kĩgongona, tondũ nĩoĩ kũndũ kũu nĩ kwene. Nĩguo. Na nĩoĩ kĩgongona kĩu rĩ, nĩ gĩgũtũra kĩmũtetagĩra. Niĩ ndirenda kuga wake kanitha, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ angĩ mena magongona mangĩ mambararĩtie. Kũu itũra rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ matoĩ Ngai. Na magongona mao rĩ, angĩkorwo ndũkũnyitithania na Ngai, magongona mao rĩ, nĩ megũtũra makũhinyĩrĩirie. Magongona mao rĩ, nĩ mekũhinyĩrĩria ciana ciaku. Magongona mao rĩ, nĩ megũtũra mahinyĩrĩirie kĩoneki gĩaku. Koguo no nginya wambe kĩndũ kĩa mbere wĩnyitithanie na Ngai. Nĩgetha kumanagia na hau ũmenye roho ũrĩa tũraigire haha, ũme ũdiscern, wambe ũmenye kũndũ gũkĩ nĩkĩ kĩaragia, ta ũrĩa tũigire kũndũ ta Dandora. No nginya twambe tũmenye ũngĩingĩra itũra rĩa Dandora nĩkĩ kĩaragia Dandora. Nĩguo. Nĩ roho wa ũici, nĩ roho wa kũragana. Nĩguo. Nĩguo waragia Dandora. Tondũ ndikwenda kwaria haha, no kũndũ guothe nginya gũitagwo takataka nĩ kũrĩ maroho. Nĩguo. Ona ũngĩthiĩ kũndũ ta Rwai, kũndũ guothe gũthiaga sewage icio, nĩ kũrĩ maroho marĩa maragia kũu. Na tuo tuo haha, wacoka ũingĩra Dandora, na kwĩna takataka, kwĩna legal ground ya Saitani. Nĩguo. Brother, ũkũhũrwo mũno. Ũgũthĩna mũno tondũ wathiĩ itũra rĩene na wathiĩ ũingĩrĩte ũguo, ndũnahota gũ-possess itũra, ndũrĩ kĩgongona kĩrakwarĩrĩria. Nĩguo. Ũgũkora we Na nĩ kwĩna wathiĩ. andũ arĩa maikaraga kũu. Thiĩ ũkona andũ acio maikaraga kũu. Ona ta rĩu Mombatha ĩ haha, gũkĩragwo Mombatha nĩ ũgũthiĩ no thũkũme mũno, no ciaku ũgatigwo kũu. Tondũ ndwambire gũ-possess. Ndwambire gũ-possess, ndwambire kwarĩria tĩri ũcio. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, mathĩna maingĩ haha Simon maumaga tĩri-inĩ. Nĩguo. Mathĩna marĩa twĩnamo maumaga tĩri-inĩ. Nĩguo. Mathĩna marĩa marakũgia me tĩri-inĩ. Na ũrore wone thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 3, ona Ngai nĩgetha arume Adam, ndarumire Adam, arumire tĩri. Tondũ nĩoĩ tĩri nĩguo kira kĩndũ. Nĩguo. Ona ũmũthĩ andũ aingĩ maratwĩrorera haha, ta reke ngwĩre, maũndũ maya rĩ, ma maroho rĩ, matũbuataga kuma tĩri-inĩ. Okay. Na nĩkĩo tugaga nĩ ũru mũno gũthĩnja mũndũ ũratũthikĩrĩria haha, na nĩ ngwaria haha, nĩ ũru mũno gwĩka maũndũ marĩa mothe weka tĩri-inĩ, ona andũ arĩa manathiĩ kwago, tondũ magongona macio mamarutĩra tĩri-inĩ, kumanagia na hau rĩ, nĩ gũthahia ũthahagia tĩri. Na ndĩraria na andũ nginya ũmũthĩ ũguo, andũ mathahirie tĩri wa kwao, na wathĩhia tĩri wa kwanyu, ona kũrĩa guothe ũgathiĩ, tĩri nĩ ũgakũrega. Na nĩkĩo tugaga nĩ ũru mũno maũndũ maya gwĩka, ndũkanathĩnje. Wa kerĩ, ndũkanarute nda. Ndũkanarute nda. Andũ arĩa marutĩte nda, ũtangĩtigithanio na maũndũ macio, kĩndũ kĩa mbere ũbuatagwo nĩ rejection. Tondũ kũraga, kũruta nda rĩ, ũhotaga kũraga body, no ndũnoraga kĩrĩa, ndũnoraga soul. Koguo kumanagia na hau rĩ, roho ũrĩa ũgũtũra ũrĩraga kũrĩhĩrio. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, thakame ya Abili ĩrĩraga hĩndĩ ciothe kũrĩhĩrio, ya Kristo nĩyo yaragia maũndũ mega. Na nĩkĩo gĩtũmaga atĩrĩrĩ haha Simon, mũndũ wothe ũratwĩrorera haha nginya ũrutĩte nda, ndũbataraga gũka gũtirio gĩtura nĩ ũrarutire nda. No tũkũrore ũguo tuge ũyũ nĩ ararutire nda, kana ona ũigue andũ itũra rĩanyu makiuga na Wambui nĩ ararutire nda. Ndakwĩra ararĩ narĩo no nĩ ararutire. Nĩ ararutire na matirarĩ ho matiugaga nĩ miscarriage. Aca. Maraigire nĩ ararutire nĩkĩ gĩatũma maigue ũguo? Na rĩu nĩ nĩguo Pastor Sam andũ aingĩ rĩu airĩtu aingĩ ona atumia kwanza nginya ihiko-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno ũguo Saimo tondũ kĩndũ gĩa kerĩ ũthũkagia wĩra wa moko maku. Okay. Ũthũkagia wĩra wa moko maku. Wa kerĩ rĩ kĩrĩa wĩkaga rĩ ground yaku rĩ nĩyo ũthahagia. Okay. Na mapepo kumanagia na hau rĩ makona njĩra ya gũkũ attack na kumanagia na hau magakũhinyĩrĩria tondũ nĩ mambia kũthũ wathondeka rĩu legal ground ya gũkũhũra. O ũrĩa tugire Caitani ndarĩ handũ angĩkũhũrĩra, we nĩwe ũmũheaga handũ ha gũkũhũrĩra. Okay. We rĩu mũndũ agĩrĩirwo eke atĩa? Mũndũ wakĩrutire nda. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ kũrĩ mehia o ũrĩa tũigire harĩa mabataraga kumbũranĩrwo. Nĩguo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha mũndũ mumbũrĩre mũrĩ erĩ na kumanagia na hau rĩ mũ break tondũ waga kumbũra rĩhia rĩu rĩ ũrĩthiaga kũhoya waya waigua nĩ twoe moko maitũ na igũrũ waya moko maku Caitani akandĩka haha we moko maya nĩ maroragire mwana. Koguo ũgakora hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũrĩ na breakthrough. Ũrĩkoraga hĩndĩ ciothe wĩna rejection wĩna maũndũ maratũma ũmeneke nĩ tondũ kumanagia na hau Caitani nĩ onire kanya ga gũkũhũra. Nĩguo. Koguo nĩ wega mũno he mehia Saimo he mehia mabataraga kumbũranĩrwo. Ndũnaumbũrĩra mũndũ ũcio nĩgetha atĩ akwĩke atĩ no amumbũre maũndũ macio nĩgetha kamũrango karĩa Caitani akahinge. Na maita maingĩ kĩrĩa kĩratũgia ũmũthĩ ũguo nĩ mĩrango ĩrĩa tũhingũrĩte nĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩte nĩmo matũmĩte tũkorwo tũgiĩkĩte na tũngĩhota kũmenya mĩrango ĩyo tũmĩhinge na kumanagia na hau nĩ ũkũra mĩtũrĩre itũ nĩ yohorwo nĩ ũkuona maũndũ maitũ nĩ magĩra. Nĩguo. No ũngĩaga gwĩka ũguo mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ nĩ ũkũhinyĩrĩka mũno thĩinĩ wa mũtũũro waku. Wahota gũtũũra ũhoyaga wahota gũtũũra ũthiaga kanitha na maũndũ macio matirĩ makũrekia ũgatũra ũkamenaga kanitha ũkamenaga hunjia ũkamenaga handũ no we nĩwe wĩna thĩna nĩwe ũtarahota kwĩĩtĩkĩra. Nĩguo. We ũguo maũndũ maingĩ andũ nĩo mehingũrire mĩrango. Nĩ mĩrango tau Saimo andũ mangĩtĩkĩra kwaria mahaha rĩ andũ mangĩtĩkĩra kwaria marĩ twĩtĩkĩre gũka kũhingũkanĩra haha ngoro rĩ no wone nĩ mũrango ũhingũrĩte. No thĩna witũ rĩ Caitani ndendaga gũtuonia nĩ mũrango endaga gũtuonia maũndũ-inĩ maya rĩ nĩ kawaida. Niĩ nĩ kawaida gũthĩna. Nĩguo. Niĩ nĩ kawaida kũhinga. By the way ũkona no kawaida. Niĩ nĩ kawaida kũhingagĩrwo nyũmba. Niĩ nĩ kawaida kwaga kũhika. No maũndũ maya ũngĩmona na mũtũrĩre na maitho mangĩ o ũrĩa tũraigire maitho maya mationaga maũndũ mothe Simon nĩ ũkũhota gũ-succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩmenya mbara ciaku nĩ ũkũrũgama mbara-inĩ icio na ũhote gũcitoria. No ũngĩaga kũmenya mbara ciaku mbara icio igũtũra ikũhinyĩrĩirie. No ũguo nĩguo Caitani atendaga ndendaga tũmenye mbara citũ. Atũrĩa tũhinyĩrĩirie. He rwĩmbo rũinagwo atĩ Caitani ehithĩte kũ atĩ Caitani ehithĩte kũ rungu rwaku ndũkamwĩte rĩtwa ndakae kũmenya. He rwĩmbo rũinagwo ũguo tondũ Caitani endaga ũguo atũre ehithĩte rungu rwitũ na tũtikamũgwete nĩgetha tũtikae kũmenya njemo ciake na nĩkĩo njokire kwaria haha nĩgetha tũmũgwete rĩtwa amenyeke nĩgetha tũhote kũmweheria thĩinĩ wa territory citũ. Amen. Wow. Rĩu nĩwona maũndũ ta maya rĩngĩ mawe tweragia gũkũ nĩ ndũgakora rĩngĩ andũ makĩarĩrio kanitha kana makĩhunjĩrio kanitha-inĩ. Na nĩ wega mũno nĩ ngenaga nĩ topic ta ici cikahingũra andũ maitho. Na nĩ kũrĩ andũ matetĩkanagia na maũndũ maya. Reke ngwĩre Simon atĩrĩrĩ kwĩ andũ ta acio ũraiga matetĩkanagia no ũma rĩ maũndũ maya rĩ mekuo. Nĩguo. Maũndũ maya nĩ mamahinyĩrĩirie na andũ aingĩ arĩa ũiguaga makĩhũra maũndũ maya ona towe kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthoma haha Asadukai na andĩki a marũa maigaga matiĩtĩkĩtie ũhoro wa roho na matiĩtĩkĩtie ũhoro wa araika. Nĩguo. Asadukai. Koguo ti hĩndĩ kwagĩa na maũndũ maya ona mbere ĩyo Kristo e gũkũ kũrĩ andũ mabingaga matiendaga kũigua maũndũ maya na angĩkorwo ndũngĩtĩkia ũhoro wa roho ndũngĩtĩkia ũhoro wa araika nĩ ta kuga gũtirĩ araika na araika mekuo na kwĩ araika Ngai na kwĩ araika Caitani. Koguo maũndũ maya ma kĩroho Saimo mekuo na nĩkĩo Caitani nginya ũmũthĩ reke ngwĩre mũndũ wothe waragia ũhoro wa deliverance mũndũ wothe waragia ũhoro wa maũndũ maya ndĩraria Caitani nĩ arĩ mbara mũno nake. Gũtirĩ mũndũ rĩu ũrakĩmũguũria ũrakĩenda Caitani atũre ehithĩte nĩ ta rĩrĩ Saimo no ũkorwo na ngari ta ithatũ ndũthiaga nacio hĩndĩ ciothe. Na kwĩ Caitani kwĩ andũ mahana ũguo gwa Caitani. Caitani rĩ amahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa arenda kũmeke ũndũ. Maigĩtwo parking maigĩtwo matũraga hau na rũkũngũ. Rĩu Caitani rĩ arenda gũkaiywo we Hure ĩrĩa na ihenya. Hure ĩrĩa ndĩrahũthĩra. Hure ĩrĩa harĩa nĩyo ndĩrahũthĩra. Ĩĩ. Kwĩ andũ me parking gwa caitani. Okay. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũguo, okorwo he kĩndũ caitani arũaga nakĩo nĩ maũndũ maya ndĩraria, tondũ endaga hĩndĩ ciothe andũ matũre marĩ atumumu. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte kũhonoka nĩ kũhingũka maitho. Hĩndĩ ĩrĩa twahonokire nĩ maitho twahingũkire, tũkĩambĩrĩria kuona maũndũ mangĩ marĩa tũtonaga. Nĩguo. Tũkĩambia kũmonera na muonere ũngĩ. Kĩndũ kĩa mbere kũhonoka nĩ gũcenjia muonere. Okay. Koguo tũtionaga maũndũ na muonere ũyũ, tuonaga maũndũ na muonere wa Ngai. Nĩguo. Na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha tũkwĩre ũguo inyuĩ mũigue. Ta rĩu Saimo rĩ, na rĩngĩ mamu wa kairĩtu kau nĩarandorera rĩ, Okay. he kairĩtu kararehetwo kanitha-inĩ gwitũ. Mũirĩtu ũyũ nĩ kana kanini ga class 3. Okay. Na ngĩigua ruo rũingĩ mũno. Kana gaka kũrota tu karotaga atĩ mũndũ ũrakaumĩrĩra thĩinĩ wa moko make oihũrĩte thakame na ekĩrĩte nguo ya white. Gakĩambia kumĩrwo ũguo, gakĩambia kumĩrwo ũguo. Rita rĩa mũico rĩ, Caitani acokire kũiya mumero, thauti yake ũkĩũra na moko make makĩparalyze. Nĩkĩ kĩu? We. Simon, nĩkĩ kĩu agĩkwo ti maroho? Ni nini hiyo? Na ni kwa ndoto, ni iroto-inĩ. Tondũ mbara citũ ũrĩa tũrĩigire haha tũrwagĩra thĩinĩ wa iroto. Ona andũ arĩa aingĩ marwarĩte mĩrimũ marwarĩire kĩroto-inĩ. Tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa tũtũraga, tũtũraga mũtũrĩre wa maroho. Nĩguo. Ĩĩ. Ona nĩguo andũ maugaga life is spiritual. Na rĩngĩ matimenyaga ũrĩa marauga. Tondũ ũndũ wothe ũgĩkĩka, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga mũtũrĩre-inĩ in real life kana physically ũtambĩte gwĩkĩka thĩ-inĩ ya kĩroho. Na ũguo rĩu ndigwĩciria andũ kana nĩmamenyaga ũguo kana matimenyaga ũguo. Ũguo ona mũndũ angĩgeria kuga gũtirĩ maũndũ maya kana maũndũ maya matikoragwo mekuo, life is spiritual. He mũndũ ugaga, na nĩ ũru mũno, atĩ maũndũ maya nĩ marĩa twĩciragia thĩinĩ wa meciria maitũ. Aca. Maũndũ maya matikoragwo thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Tiko fake. Nĩguo. Maũndũ maya mekuo tũoparĩtaga na roho. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, famĩlĩ ya mbere rĩ, ya mũndũ wetagwo Adamu rĩ, yarĩ na mwana wetagwo Kain na Abel. Na mũndũ wetagwo Abel. Na ciarĩ ciana cia nyina ũmwe. No ũngĩrora wone rĩ, ciana ici rĩ, character ciao rĩ itiahanaine. Na mĩrutĩre yao ya wĩra rĩ ndiarutaga. He warĩ mũrĩmi na harĩ warĩ mũrĩithi. Nĩguo. No igongona rĩ, no nĩ amwe, tondũ Ngai atũhete iheo Nĩguo. itiganĩte. Ngai atũhete maũndũ matiganĩte. Ona thĩinĩ wa famĩlĩ ũkoraga gwaku kwĩna mwarimũ, gwaku kwĩna mũndũ ũtwaraga ndege, Nĩguo. gwaku kwĩna ndagĩtarĩ, tondũ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya nĩ mahanĩkaga. Very true. Ona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya ma kĩroho nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai etĩte na njĩra ya mwanya. Nĩ kũrĩ andũ metagwo anjirist, nĩ kũrĩ andũ metagwo ahunjia. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ wega mũno kũmenya raini ĩrĩa Ngai agwĩtĩte. Niĩ ta niĩ ndĩ pastor, Nĩguo. niĩ ndĩ mũrĩithi. Na mũrĩithi rĩ, no nginya atigĩrĩre atĩ mĩoyo ĩyo yothe Saimo ndĩna gurara, nayo ĩrĩa ya gurara rĩ, ũmĩoe ũmĩigĩrĩre thĩinĩ wa moko-inĩ maku. Nĩguo. Na ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ kwĩna andũ nĩ anjiristi, nĩ evangelist, but marenda gwĩtua pastor. Okay. Na evangelist rĩ, ndĩnao kanitha-inĩ. Nĩguo. Evangelist Simon egũka haha ahunjie andũ amarume na arie ciugo iria ciothe angĩaria, tondũ thĩinĩ wake gũtirĩ ũrĩithi. Okay. Nĩwanyita? Na rĩu ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Twĩna evangelist no arenda gwĩta pastor. Na pastor nĩ mũrĩithi. Kwĩna anabii. Kwĩna anabii na nĩarenda kũhunjia. Na nĩarenda kũhunjia na nĩarenda kũiga kanitha. Ĩĩ. Arenda kũhanda kanitha na nĩ mũnabii. Wĩra wake nĩ gũtwara ndũmĩrĩri. Na wĩra wake wagu nĩ gũkorwo wĩ ndũmĩrĩri, tondũ mũnabii ndangĩhanda kanitha. Tondũ kanitha ndĩngĩtũrio hĩndĩ ciothe nĩ ndũmĩrĩri. Nĩguo. O Sunday. O Sunday. Ndũmĩrĩri ya Ngai. O Sunday. O Sunday, ndĩngĩtũra. Ĩĩ. Ndĩngĩtũra ũguo. Nĩguo. Kanitha ndĩngĩakwo nĩ ndũmĩrĩri. Kanitha kĩrĩa kĩmĩakaga nĩ mũthingi wa mahoya na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai. Koguo ndĩrenda kuga atĩ o Na nĩ mũndũ kũrĩ intercessors. Na nĩ kũrĩ intercessors. Tondũ intercessor rĩ, angĩhingũra, angĩhanda kanitha harĩa rĩ, kanitha ndĩngĩtũrio nĩ mahoya matheri, atĩ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ no mahoya. Nĩguo. Koguo no nginya wambe wĩmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo, Kaini rĩ, igongona tu rĩa Abel rĩetĩkĩrĩka. Mũndũ wĩtagwo Kain akĩnyitwo nĩ ũiru. Handũ horie mũndũ wĩtagwo Abeli atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ, nĩ atĩ ũrekire igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke? Nĩ atĩ ũrekire nĩgetha njĩke? Nĩguo. We mũbango wake rĩ, nĩ kũmũraga. Na kwĩna andũ mahana ũguo, ona thĩinĩ wa gospel no tũrahunjia. Handũ akũrie atĩrĩ, Pastor Sam, nĩgetha ũkinye hau rĩ, ũkinyĩte atĩa? Nĩkĩ wĩkaga? Urenda kuraga Pastor Sam, urenda kuraga ministry, urenda kuraga kiria Pastor Sam araria. Na handu hambe umenye ati grace yaku uria tuigire ha Saimo, grace ni itiganite. Very true. Niĩ ndiũkĩte maũndũ-inĩ maya ma kũhunjia na kũingata ngoma oro ũguo. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mwathani aharĩrĩirie tene na ũru nĩkĩo itanogaga, tondũ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa Ngai agwĩtĩte ndũnogagio nĩguo. Nĩ waharĩrĩirio, Ngai nĩ akũhete nehema ĩyo nĩguo. Na rĩu wona Pastor Sam agĩka ũguo, ta mũũrie atĩrĩrĩ, Pastor Sam ũtugi ũyũ ũrutaga kũ? Tiga kwenda kũraga Pastor Sam. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũgĩka ũguo agathiĩ kwĩgerekania. Kwĩyo Biblia yugĩte ariũ a Skeva, ariũ a Skeva mahũrirwo mũno na magĩtarũrangĩrwo ũguo nĩ ndaimono. Monete mũndũ wĩna ndaimono magathiĩ kũmwĩra ndagũkũma na rĩtwa rĩrĩa rĩingatagwo nĩ Paũlũ. Marahũthĩra kĩrĩa ciamahũrire nĩguo, ndaimono ikĩmahũra na ikĩmatarũrangĩra guo nĩguo. Waigua mwena ũrĩa Ngai agwĩtĩte, rũmia guo. Na ũngĩrũmĩrĩra mwena ũcio Ngai agwĩtĩte, ũgũkora ndũragiginyana. No mwena ũrĩa ũtetĩtwo, Simon ũkũnoga. Ũkũigua thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũcio rĩ, tiguo, tondũ ndũrabiti hau. Wona Ngai ekũhũthagĩra na deliverance, ona hunjia maratwĩrorera haha, ĩka deliverance no mĩke biũ. Nĩguo. Wona Ngai ekũhũthagĩra na kũheana kiugo, hũthĩra kiugo kĩu, tiga kwĩhanania. Na hĩndĩ Ngai ĩraga Aisiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda mũnjakĩre kĩgongona, na mũgĩthiĩ kũnjakĩra kĩgongona rĩ, mũtikanjakĩre na mahiga maicũhie. Tondũ mahiga maicũhio, Simon nĩ kwĩhanana mahananaga. Ngai endaga ihiga ũrĩa rĩuma kware rĩũke rĩake ho, tondũ Ngai nĩoĩ harĩa rĩgaka. Tondũ mahiga rĩu nĩ ithuĩ. Mahiga nĩ ithuĩ. Ĩndĩ akĩo kĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga ona mũngĩkaga kũnyinĩra rĩ, eraga andũ a watho, mũngĩkaga kũnyinĩra rĩ, mahiga nĩ makanyinĩra. Niĩ nĩ niĩ mahiga marĩa magĩrĩirwo nĩ kũ praise Ngai. Nĩguo. Koguo ũrĩa Ngai agwĩtĩte Saimo, tungata Ngai guo. Okorwo akwĩtĩte na kĩheo kĩa ũnabii, tungatĩra Ngai nakĩo. Angĩkorwo agwĩtĩte na kũina, inĩra Ngai, tiga maũndũ maya mangĩ, tiga kakara. No no rĩu mũndũ arenda gũtega kũndũ guothe nĩgetha ũkĩone ciringi. Na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrahũra, na nĩ ngwenda kuga haha na mwĩroreri witũ na ũthikĩrĩrie wega mũno haha. Gũtirĩ na ndũmĩrĩri ĩngĩ twĩ nayo tiga ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda kwaria na bũrũri witũ wa Kenya. Nĩguo. Nĩ kanitha ũcoke harĩ Ngai. Okay. Kanitha ũcoke harĩ Ngai. Tondũ kanitha wĩ under attack. Already kanitha nĩ mũnyite mĩgwate. Nĩguo. Kanitha wa Kenya Caitani nĩ aũnyitire mĩgwate. Na rĩu nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere, tondũ kĩrĩa Caitani arenda kũnina kana kwagithia hinya nĩ kanitha. Nĩgetha kanitha yaga mũgambo rĩ, nĩ kumanagia na hau ahote kũhanda kĩgongona gĩake na maũndũ make gũkũ. Nĩguo. Koguo ndũmĩrĩri na nĩkĩo ũrona kũragĩa na ũitĩkangi wa thakame, tondũ ũrĩa tugire Caitani kĩrĩa tũmũheaga nĩ ithuĩ tũmũheaga legal ground, na tũkamũhingũrĩra mũrango. Na tũkamũhingũrĩra mũrango. No ũguo ũrona andũ magĩkua thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũcio ti mũbango wa Ngai. Tondũ ta rĩu ũngĩrora he hĩndĩ kwagĩa na ma accident, mbura yoka yanina andũ, maandamano andũ maũndũ maroka after maũndũ. Rĩu nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ Caitani arenda kũingĩria Okay. thĩinĩ wa bũrũri witũ, ti ũteti. Aca, he kĩgongona Caitani arenda kũhanda nĩgetha kumanagia na hau rĩ, ahinyĩrĩrie bũrũri witũ wa Kenya. Okay. Koguo kĩrĩa tũrabatara rĩ, na nĩgetha ngwenda gũkwĩra haha, kĩrĩa tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũndũ ũratwĩrorera rĩ, nĩ kanitha ũcoke mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Tũhoere kanitha wa Kenya. Kanitha ũngĩrũgama, bũrũri witũ nĩ warũgama, economy ya Kenya nĩ yahona, ciana citũ nĩ ciahona, maandamano nĩ mathira, na Caitani nĩ oĩ ũguo. Na nĩgetha Caimo wĩtĩkanie nani na mũrori witũ rĩ, etĩkanie nani ũguo rĩ, nĩkĩo ũrona andũ arĩa othe maraumĩra haha, nginya ahunjia arĩa marĩ kuo, mareka maũndũ matarĩ ma ũngai, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, mahũrithie kanitha, na kanitha yahũrwo rĩ, ithuĩ twage kũmĩtĩkia kĩrĩa kĩngĩtũteithia, nĩgetha Caitani atũ attack na atũnyarire. Nĩguo. Ũgakora maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ ma ũrathoni na matiretigĩra. Nĩ maũndũ mũndũ wa gwĩka. Ta rĩu ona ũngĩrora maũndũ rĩngĩ marekĩka TikTok na nĩ ahunjia mareka rĩ, ũrakĩrigwo rĩu ona ũngĩ-convince atĩa mũndũ ũtarĩ mũhonoku ahonoke atĩ oke kanitha, na we nĩwe wĩna ũcaitani na maũndũ ma ũrathoni. So maũndũ macio rĩ ũraria rĩ nĩ ũhoro wa ma ũcio. Rĩu kanitha nĩ nyitĩtwo mĩgwate na hoi Ngai, andũ arĩa mahoyaga Ngai na andũ arĩa mendete bũrũri witũ wa Kenya, gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ Ngai araria kahinda-inĩ gaka tiga tũhoe kanitha nĩgetha kanitha ĩcoke harĩa harĩ hayo. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai enayo, tondũ ndĩrĩ harĩa harĩ hayo. Kanitha already nĩ nyite mĩgwate, nĩkĩo ũrona andũ maraumĩra na kũu. Saimo ũrĩa twaigire haha ũmũthĩ ingĩka kaũndũ koru ndĩmũhunjie nĩgetha gũturendi mũno. Au ona ingĩka rũgano gũkũ njĩkĩre topic ya mũhunjia pastor witũ anjĩrire ĩyo ĩroragĩrwo biũ. Tondũ kahinda-inĩ gaka rĩ, ũguo nĩguo Thĩ ĩrathiĩ na nĩguo Caitani arenda. Nĩguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, nĩgetha ũrĩa tugire haha, nĩgetha kĩgongona kĩrũgame haha rĩ, he kĩgongona Saimo gĩbataraga gũkua kana kweherio. Oh, rĩu Caitani kĩrĩa arageria gwĩka rĩ nĩ kũhũra kĩgongona kĩrĩa gĩkuo nĩguo ahande gĩake. Nĩgetha ahande gĩake. Na kumanagia na hau rĩ ahote gũtũhinyĩrĩria. Na no nginya kũgĩe maũndũ ta macio mekuo. No nginya. Tondũ ngĩrora wone ta rĩu ũguo wone na nĩngwenda gũkwĩra ũguo rĩ, ona kwĩna maũndũ na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, niĩ ndĩ intercessor no ndirĩ mũnabii. Okorwo he kĩndũ Caitani arageria kũmenereria, na akorwo he kĩndũ gĩgũkorwo na thĩna mĩeri 3 ĩgũka kana kahinda gegũka, Saimo nĩ kanitha, andũ nĩ marĩrutagwo kanitha-inĩ. Mĩeri ĩigana? Mĩeri 3 ĩgũka. Ngai. Nĩ kũratha ũraratha. Niĩ ti kũratha, niĩ ndaiga ndĩ intercessor. Andũ marĩrutagwo kanitha-inĩ? Andũ marĩrutagwo kanitha-inĩ, na kanitha ĩgũkorwo ĩihũrĩte nduma nene mũno mũno mũno. Tũgũkinya kahinda ta karĩa karĩ ka Herode, ũrĩa Herode, mũndũ wetagwo Herode, oragithagia Jakubu, andũ magakena nĩgetha akenie Ayahudi. Rĩu andũ marĩrutagwo kanitha-inĩ makoragwo? Andũ marĩrutagwo kanitha-inĩ makahũrwo, nĩgetha kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa Caitani arenda rĩ, nĩ kwamba kwenderia andũ guoya, ambie ameherie thĩinĩ wa kanitha, nĩgetha ahote kũhanda kĩgongona gĩake Kenya. Koguo kĩrĩa tũrabatara thaa ici na nĩkĩo ndĩraiga, ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩ nayo, nĩ tũhoere kanitha, na nĩgetha kanitha ĩcoke mwanya-inĩ ũrĩa wĩ wayo. Na kanitha yacoka mwanya-inĩ ũrĩa wĩ wayo, bũrũri witũ nĩ ũkũhona. Ici ndũmĩrĩri ingĩ Na rĩu iroka. njũrie atĩrĩrĩ, Pastor Sam, tondũ rĩu ona ndũmĩrĩri irakĩheanwo thaa ici ti cia kuga atĩ Ngai nĩ kanitha, kana nĩ kanitha ũrenda gwĩkwo atĩrĩ, kũnyitwo mĩgwate rĩ. Andũ marauga, mĩtino yekĩka, nĩ ndaugĩte, andũ ngari nĩ ikũgũa, kĩhuhũkanio gĩoka, nĩ ndaugĩte gũkũ andũ nĩ magakua nĩ ũndũ wa kĩguũ. Maandamano moka, nĩ ndaugĩte. Rĩu hau naho atĩa? Saimo, icio nĩ ndũmĩrĩri cia maheni, na nĩ ndũmĩrĩri cia andũ, na ndaigua ũguo njihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Uga wega hau. Icio nĩ ndũmĩrĩri cia maheni, nĩ ndũmĩrĩri cia andũ. Icio ti ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩguo. Nĩ wega mũno kũmenya kahinda-inĩ karĩa tũrĩ. Na Ngai aheanaga ndũmĩrĩri ĩna kĩguni, na ĩrĩa ĩngĩtũrehe hakuhĩ nake, no ti ndũmĩrĩri iria ingĩtũraihĩrĩria na Ngai. Na nĩ njugaga Ngai akũhe ndũmĩrĩri nĩ wĩra akũhe. Na Saimo, tiga kwenda nyingĩre maũndũ-inĩ maya. Tũingĩre o hanini. Nĩ ngwenda kwĩra Reke mũndũ- twĩke atĩrĩrĩ, Pastor Sam, twarie nĩ ũndũ, tũtira, ithuĩ tũraria nĩ ũndũ wa gũtũteithia andũ arĩa maragwa mĩtego-inĩ ĩyo. Na rĩu we rĩthĩ ti Ngai ũrarĩrĩria. Niĩ nĩ Ngai ndĩrarĩrĩria. Yes. Ũguo nĩ twarie ona akorwo no hanini. Ngai ndatũheaga ndũmĩrĩri nĩgetha maũndũ moru mekĩke. Nĩguo. Ngai atũheaga ndũmĩrĩri nĩgetha kumanagia na hau tũrũgame mwanya-inĩ. Na tũngĩrũgama mwanya-inĩ rĩ, maũndũ macio aguũria rĩ, matikahanĩke. Na ndũmĩrĩri yothe yagĩrĩirwo nĩ kũrehere Ngai ũgoci, ti ĩtũrehere ũgoci. No angĩkorwo ndĩrarehera Ngai ũgoci. Ĩyo ndũmĩrĩri nĩ yaku. Ĩyo ona nĩ ya Caitani. Ĩyo nĩ ya Caitani. Ũrahũthĩka nĩ Caitani. Saimo, kwĩ andũ mahũthĩkaga nĩ Caitani, na thĩna wao matiũĩ. Rĩu rĩ, na ũguo andũ, ndakũra rĩu maũndũ nĩ maingĩ, ndũmĩrĩri ciheanĩtwo nyingĩ. Umĩrĩte ingĩ. Nĩ ndaugĩte, nĩ ndarotete. No na niĩ ngarigwo atĩrĩrĩ, Pastor Sam, kwaria ma ona korwo no wonete kana nĩ warotete rĩ, ũndũ mwega nĩ ũrĩkũ ũngĩona, Ngai angĩkuonia ũndũ thaa ici rĩ? Ta rĩu niĩ Ngai angĩnyonia ũndũ waku, Pastor Sam. Niĩ nĩ gũkũhoera ingĩkũhoera. Ndingĩambia kumĩra haha nyambie kwĩra andũ, nĩ ndĩronire Pastor Sam. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya no mareka ũguo rĩ, mararega kũhoera bũrũri nĩkĩ? Wagu, ndakwĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ ũratwĩrorera haha. Na ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũmĩrĩri yothe ĩtarĩ ya kanitha kũhoera kanitha. Na gũcoka kanitha harĩa harĩ hayo. Ĩyo ndũmĩrĩri ti ya Ngai. We nĩ ndĩraigua nĩ mũratwarana na Pastor Kim, ndona ũguo aranjĩrire. Onake aranjĩrire Ngai rĩ, Ngai ndatwĩciragia maũndũ moru. Na Ngai ndangĩciria atĩ maũndũ o thaa ciothe nĩ ngũraga, nĩ ngũraga. Atwĩciragia meciria mega. Ũguo ndũmĩrĩri ĩtarĩ na any positivity. Ĩyo amba ũtigane nayo. Ĩyo tigana nayo. Nĩguo. He ndũmĩrĩri cia kũhahũra. Cia gũkwĩkĩra guoya. Na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Caitani ndarĩ matharaita mangĩ agwĩkagĩra. No guoya. Nĩ guoya. Agwĩkĩra guoya nĩ akũhota. No Ngai ndagwĩkagĩra guoya. Ngai akũheaga ũcamba. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũheanwo nĩ ndũmĩrĩri ya gũtũmĩrĩria. Nĩ ya gũtũmĩrĩria. Ĩ, na gũtwaka. Ĩ, kana gũtwĩra hoyai. Hoyai. Nĩguo. Ĩ, hoyai kanitha. Hoyai bũrũri wagĩrĩre. Ĩ. Hoyai kanitha wagĩrĩre. Ĩ. Ĩ. No ti atĩ mũthamaki nĩ egũkua akuĩ kũ? Mũthamaki wa bũrũri. Tareke ngũte, Biblia yugĩte ngoro ya mũthamaki yathagwo nĩ Ngai. Ngoro ya mũthamaki. Nĩguo. Ona ũguo, tũrahinyĩrĩrio. No Ngai. Nĩ ma tondũ nĩwe wa mũikari ndangĩikarĩra hau Ngai atendete. Ona mũndũ ũrĩa ona mũthamaki wĩ Saudi Arabia. Nĩ Ngai. Ona wĩrĩa wĩ Sudani ngoro yake nĩguo yathagwo nĩ Ngai. Nĩguo. No tũngĩhota kũhoya ona mũthamaki kĩrĩa abataraga nĩ mahoya maitũ. Nĩguo. Tũmũhoere. Ti kũmũrathĩra maũndũ moru. Aca. Ai tareke mũthamaki. Mũthamaki. Ye, no menye ũcio wĩna rũtha rwa kuga ndũkarare. Ndeke ngwĩre atĩrĩrĩ. Ngai tũtigũthaka na mũthamaki. Nĩguo. Either e mwega. Kana e mũru. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũngĩkanemera ngamũhe mũthamaki mũru. Mũngĩkanemera. Ũguo na mũngĩgakorwo mwĩna mũthamaki mũru ti mũthamaki wĩna thĩna nĩ inyuĩ. Okay. Na ũngĩrora wone rĩ kahinda-inĩ gaka tũrĩ nĩguo kũhana Kenya. Tũtirarĩ na ciama cia gay, tũtirarĩ na lesbians. Tũtirarĩ na maũndũ marĩa meho. Tikĩhĩtũkĩtio rĩu gũkũ. Ĩni. Kũngĩcoka atĩa gũtuĩke atĩ mũthamaki witũ nĩagĩra. Na ũguo nĩguo mũhana. Koguo no nginya twambe tũhoere bũrũri witũ hone. Nĩgetha kumanagia na hau rĩ kanitha ĩngĩcoka mwanya-inĩ wĩrĩ wayo. Andũ a Ngai tweherie na biũ ta ya maheni. Tweherie na biũ thĩa mbari. Hingo tũcokerere Ngai. Kumanagia na hau Ngai nĩekũhonia bũrũri witũ na honie mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩa kĩratũma tũgiĩke nĩ tondũ ona ithuĩ nginya ahunjia nĩ tũthakĩte na Ngai. Makanitha rĩ rĩu rĩ makanitha rĩu no magatuo marĩa kũrĩ harĩa heragwo ngurunga cia tunyani. Okorwo nĩkuo gũkarũgamio magongona moru. Tondũ rĩu nginya ndĩrakĩiguire ahunjia nĩ maragetha mahinya nĩgetha mahote kũgucia andũ. Ũguo Ngai no nginya arakare nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngai no nginya arakare. Na nĩ ndĩraigire haha nĩ kũrĩ ituĩka rĩroka. Nĩguo. Ĩni. Okay. Kwĩna ituĩka rĩa kanitha. Okay. Tondũ Ngai nĩ areheria Eli. Thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩguo. Na famĩlĩ yake na rũciaro rwake. Nĩgetha Samueli athamake. Okay. We. Na nĩndĩraiguĩte mũndũ ũngĩ ũguo ũguo. Anabii mwĩmenyerei. Anabii othe akũrũ. Andũ arĩa othe mũtungataga Ngai mwĩmenyerei nĩ kũrĩ na ituĩka rĩroka. Samueli Ngai nĩ aramwethera handũ nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgongona gĩkoretwo gĩconorithĩtio. Nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgongona kĩagĩirwo gĩtĩo. Nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgongona kĩihũrĩte ũtharia. Nĩ tondũ wa ũrĩa kĩgongona gĩkĩrĩte maũndũ maya andũ nĩ maretigĩra gũthiĩ kanitha. Na akohe kĩndũ Ngai. Na nĩndaigire haha Ngai ndakoragwo na biacara ĩngĩ na mũndũ. Biacara ĩrĩa Ngai akoragwo nayo nĩ mũndũ tu nĩ kanitha. Ngai ndarĩ biacara ĩngĩ gũkũ thĩ. Indo ici ciothe Saimo nyũmba ici ngai ici citũ twĩna cio nene Ngai nĩ aroka gũcinina. No kĩrĩa kĩratigara nĩ kanitha. Nĩguo. Kanitha wake. Kanitha wake. Tondũ ũcio nĩguo agoka kũgĩra. Na kanitha ti nyũmba ici andũ marona. Nĩ wega mamenye ũguo. Nĩ mĩoyo. Mĩoyo itũ. Mĩoyo ya andũ arĩa thingu. Ĩyo nĩyo Ngai ahandĩte kũrĩ ithuĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 8. Ndikwĩra twarie kiugo kĩa Ngai haha. No nĩ ũkuona ruo rũrĩa Ngai akoragwo naguo. Na kanitha. Nĩguo. Atĩ nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno. Nĩ kwĩ mũndũ ũkuĩte nĩgetha tũhunjie haha. Ũndũ ũyũ tũrakuĩra. Jesu nĩ akuire nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Na kiugo gĩkĩ rĩ kĩo kĩenyewe rĩ ithuĩ nĩkĩo tũreteithia nakĩo, nĩkĩo tũreguna nakĩo, nĩkĩo kĩrathomithia ciana citũ, nĩkĩo kĩreka maũndũ marĩa mangĩ moru, nĩkĩo tũrathiĩ nakĩo gũtharania. Nĩkĩo mũndũ e rumu harĩa na mũhiki akahũrĩra mũndũ akamwĩra nĩ ndona nĩ ndona ithandũkũ rĩa hiũka mbere yaku. Agatũmĩrwo mbeca. Agatũmĩrwo mbeca. Ũmũthĩ ngĩũka haha rĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa deliverance. Ndamaka mũno. Nĩkĩ? He mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ uma kanitha-inĩ gwitũ. Na twaria nake rĩ we arutaga kawĩra ara operate na 500. Biacara ya 500 shilling. Nĩyo stoko. Nĩyo stoko. Kũracoka kũroneka mũnabii. Aramũrathi wethe ngiri. Mwathani nĩ anyonia atĩ kwĩna wĩra. Kũndũ gwĩtagwo na gũkũ Karen. Thiĩ wethe ngiri ĩmwe. Mũndũ arathiĩ arakomba ngiri. Arathiĩ araneana. No wĩra wake nĩ wa 500. Ta njĩra atĩrĩrĩ Simon na mũrori witũ haha. Nĩkĩ gĩkũgiria Ngai arekererie judgment thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Mũndũ ũcio arahacũ nĩ thĩna enaguo wacoka wathiĩ kũmwĩra nge ngiri ĩno wamwĩtia kĩrĩa nakĩo. We ũhana mũndũ wĩtagwo Daudi ũrĩa woire kabũri ka mũthĩni na agĩgathĩnjĩra ageni. Ũguo nĩguo ũhana. Nĩguo. Akĩoya mũndũ mũka wa mũndũ mũthĩni. Ĩni. Na agĩthika atĩ aringithanirio na mũndũ we wagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũreka ũguo. We wagĩrĩirwo tiga tĩri wagĩrĩirwo ũregwo nginya nĩ tĩri. Niĩ ndikuga ũkũrege no tĩri ũmenye nĩ wandĩka hau. Harĩa wamũheneria we nĩ watunyĩire kũng'ũ ngiri yake haha ũgĩthiĩ ũkĩrara ũkĩrĩ na mũtumia waku. Na ũgĩkoma na mũtumia wene kwanza. No ũkĩoya mũtumia wene na mbeca icio ikũrutagĩrwo mũndũ ũcio kũrutaga nĩ ũndũ wa Ngai. Tondũ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ haha watwĩrorera mũndũ wothe arutaga Simon nĩgetha ona neane mbeca ciakwa kwa Ngai rĩ, na kĩkĩ nĩkĩo Ngai aroraga. Ndirutaga tondũ wa mũhunjia ũyũ, ndirutaga tondũ nĩ Ngai, na nĩkĩo gũtirĩ mũndũ ũtarathimagwo haha, either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Mũndũ wothe waheana kũringana na ũrĩa Ngai endete, ũcio nĩwe ũrathimagwo, either kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Na nĩkĩo ona andũ a mũthemba ũyũ ũngĩ magĩtũkĩra. No angĩkorwo ĩmu ya mũndũ ũyũ yuma kũheana nĩgetha Ngai amũrathime rĩ, na we nĩwe warĩa na wathiĩ gũcikuithia maũndũ matarĩ moru rĩ, wecira nĩ waku na Ngai. No mũndũ ũyũ nĩ eka ũrĩa gũkwagĩrĩire, nĩguo, tondũ Ngai ekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Na ikĩo mũndũ wetagwo Kaini igongona rĩake rĩaregwo rĩ, Ngai amwĩrire korwo nĩ weka ũrĩa kwagĩrĩire, ũngĩka wega rĩ, ithuĩ to wĩtĩkĩrĩke, ithuĩ to wĩtĩkĩrĩke. Na nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũ haha ũratwĩrorera, ĩka wega, Ngai witũ nĩ arĩhaga wega. Nĩguo, maũndũ marĩa mothe wĩkaga, angĩkorwo wĩkaga na njĩra ya wega, Ngai witũ ti mungumania, Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, ti mũrĩa ng'ũrũ. Ũndũ ũcio weka rĩ, Ngai witũ nĩ arĩhaga. Na nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ nginya maumĩre akũhũra mawĩko. Nĩ kũrĩ Ngai wa mawĩko. He mũndũ wetagwo Korinorio, he mũndũ wetagwo Tabitha. Ngai amũrire kũheana kũu heanĩte Cornelius, yes. Ũheani ũcio ũkĩheanĩte wa indo nĩ ũkinyĩire Ngai. Tondũ ũndũ wothe twĩkaga nĩ ũkinyagĩra Ngai. Ũndũ wothe wĩkaga mwega, ũngĩka ũndũ wagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũhutagia Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga Ngai arekererie ime rĩa matu-inĩ. Nĩguo. We ũmũthĩ ũngenirie, ndakwĩra ũrahutia harĩa ho. Na Pastor Sam ni no nguũrie tu na ahunjia arĩa marĩũkaga gũkũ rĩu mwĩtĩkĩre twarĩrĩrie kanitha na twarĩrĩrie Ngai. Kanitha ũcio Jesu akuire nĩ ũndũ waguo. Tũtige kwarĩrĩria nyũmba ici cirakwo nĩ andũ, twarĩrĩrie kanitha ũcio wa njĩra atĩ nĩguo ngoro ya mũndũ ũcio Jesu akuire nĩ ũndũ waguo. Tondũ nĩ ndeciria ciugo icio mũno, atĩ mũndũ ta rĩu we Pastor Sam ũkerutĩra ma, ũkaruta mwana waku wa mũmwe, ndũrĩ ũngĩ wamenya ũrĩa mwana eruo, ũkamũheana, nĩ athiĩ akue nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ ũndũ wa kanitha. Andũ magacoka makoya kanitha ũcio, makawĩka maũndũ mothe, makawĩka gĩko, sarakasi cia mĩthemba yothe nĩcio cirekĩrwo nyũmba icio ciĩtagwo kanitha. No nginya tũrũgame na kanitha, Pastor Sam, ũrĩa Jesu akuĩrĩire. No ona nĩkĩo Paulo oigire, we nĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega na haũrũĩrĩre. Nĩguo. Na nĩ wega andũ we inyuĩ mũranjĩndũrĩra haha mũhonokete, na inyuĩ mwendete Ngai, na inyuĩ mũhonokete kũna na mũgaitĩrĩrio Roho Mũtheru wa Ngai. Rekei tũtetere kanitha, rekei tũtige gũtetera rĩrĩa mwĩrĩ wa Kristo Jesu ũranĩkwo, rĩrĩa mwĩrĩ wa Kristo Jesu ũranyũrũrio. Nĩ kũrĩ na thũ, nĩ kũrĩ andũ matendete Ngai. Nĩguo. We wĩha. Na tũkeraga andũ maũndũ marĩa moru, tũtige kũhaka mehia rangi, Pastor Sam. Nĩguo. Andũ meka maũndũ moru makĩgiritanagia na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ twĩre andũ aya ma, tondũ gũtirĩ kũndũ andũ acio magũtũtwara, ithuĩ Ngai nĩegũtũrũĩrĩra. Na nĩ ngwenda rĩu, na rĩu reke ngwĩre raini ũrĩa ũgerete, nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Niĩ nĩ nyendete ũhoro wa Ngai. Nĩguo, na nĩ njũĩ ũguo. Na nĩ ndĩriragĩria kũhunjia, tondũ kwĩ hĩndĩ ĩgakinya Simon nemwo nĩ gũikarĩra microphone-inĩ ĩno. Nĩguo. Kwĩ hĩndĩ ĩgakinya nemwo nĩ kwĩra andũ aya ũhoro ũcio ndĩmeraga. Nĩguo. Na nĩkĩo Ngai ahete kanya gaka nĩgetha njarĩrie ngoro. Ta rĩu andũ aingĩ mũno maratũrera nĩ andũ arĩa maikarĩte mũciĩ. Nĩguo. Nĩ mahĩngirwo, nĩ matunyirwo, matanjĩra, atumia ao mathirĩire kanitha. Ngai amũteithie, na ndoka kũmwĩrĩra Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra mbara icio. Amen. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ona kũngĩnyitanwo moko, Ngai ndangĩtigithĩria mũndũ mwĩhia atamũherithĩtie. Ona tũngĩũka haha tũnyitane moko tũhoe, no nginya akamũherithia, no nginya ũhere. No nginya ũrĩhĩre wĩhia ũcio. Mũndũ mwaganu, waganu ũcio no nginya ũkaũrĩhĩra. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Daudi ona akoma na mũka wa Uria, atumia ake makomirwo nake. Makomirwo nake ũguo kwĩ mũthenya, andũ othe makĩonaga. Ngai o rĩhia rĩu ekĩte, o rĩhia rĩu. Ngai nĩ atũteithie mũno. No andũ aya mekaga ũguo rĩ, matikoragwo na roho wa Ngai. Nĩ thamiri ciao ũguo. Bas, tondũ thamiri yaku ĩ muoyo ndũngĩka maũndũ ta macio. Ona he mũndũ ũngĩ, na nĩ nguga haha wathire agĩtharĩria kanitha. Kanitha? Thĩinĩ. Ũcio nĩ muoyo. Andũ reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩrĩa onire kumanagia na hau rĩ. Atharirie rĩ. Kumanagia na hau we mwenyewe. Ũrĩa matharirie nake ambĩrĩirie kura. Na nĩ anyumbũrĩire mehia macio. Kĩnjĩra pastor, ndĩ ndoka gũkwĩra ma. Nĩguo. Ke tũhoe. Kwa mahĩtia moru nĩ twakĩhoire. No nĩ agĩcokire agĩgĩthiĩ. Agĩthiĩ kũ? Kwa baba wao. Ala ĩ tondũ rĩu hau hatirĩ ũndũ ũngĩ. No Ngai nĩ yonagĩra maũndũ maingĩ. Tamaka rekei tũgĩe na guoya wa Ngai. Kai kanitha. Ĩ rekei tũgĩe na guoya wa Ngai. Rekei tũtĩe. Rĩu no ngĩambia ha. Rekei thamiri yaku yakua Simon. Roho mũru akũingĩra ĩno nginya Judas ndarĩ na ngoro ya gũkunyanĩra Kristo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nake Saitani agĩkĩra Judas ngoro ya gũkunyanĩra Jesu na kumanagia na hau akĩmũkunyanĩra. Ĩ kwĩ andũ Saitani ndarĩ body ahũthagĩra ngoro agekĩra kĩũndũ kĩũru agekĩra maũndũ moru thĩinĩ wa ngoro kumanagia na hau ũgeka maũndũ moru ona andũ arĩa moraganaga Saitani nĩ ngoro ĩkagĩra ĩyo thĩinĩ wa mũndũ ũcio ũkoragana ũgeka maũndũ matarĩ mega. Rekei twĩtigĩre Ngai ũrĩa wombire mwĩrĩ ũyũ ũrĩa ũngĩhota gũtũnina. Ngai ũcio tũtũragia, Ngai ũcio tũgitagĩra gũkũ Nairobi, Ngai ũcio ũgitagĩra andũ arĩa me US, Ngai ũcio tũtũragia. Rekei tũmwĩtigĩrei mũno, rekei tũmwende mũno, rekei tũmũtungatĩre mũno. Kwĩ hĩndĩ gĩgakinya twage kanya. Cũcũ witũ nĩangenagia mũno na nĩndaigire haha ena mĩaka 115, 115 years. Nĩguo atĩ ũnjĩraga aregaga kũrĩa nĩguo akue. Ĩ na nĩeriragĩria mũno gũkua na ndangĩkua. Akauga ndikũrĩa wiki ĩno yothe. Ĩ nginya ngamũtwaraga thibitarĩ agakoma. Ĩ nĩguo aregete irio arenda gũkua. Ĩ nĩguo rĩu ngaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio niĩ nĩngorete agĩtungata Ngai na nĩkĩo Kohelethu araiga tungatĩra Ngai. Kohelethu 12 tungatĩra Ngai mahinda ma ũnini waku tondũ nĩ kũrĩ maũtukũ ma ũru magoka ũremwo nĩ gũtungatĩra Ngai. Nĩguo kwĩ hĩndĩ ũkageria Saimo kũhũra ndarama ĩremwe. Nĩguo kwĩ hĩndĩ ũkageria kumĩra bara ona ũngĩigua mirioni iretanĩrwo na hau bara ũremwo. Ũremwo. Kwĩ hĩndĩ ũkageria kuga ithe witũ arĩ igũrũ ũremwo. Rĩu nĩ wega mũno gũtungata Ngai matukũ-inĩ maya wĩna hinya tondũ nĩ kũrĩ matukũ ma ũru maroka. Kwanja hau kiugaga nao andũ arĩa macũthagĩrĩria ndirica-inĩ matigacoka gũcũthĩrĩria rĩngĩ. Tũu nĩ tũmaitho wambĩrĩrie gũcibicĩrĩra ũguo. Ona he maandĩko maugaga kenagĩra mwanake ũyũ kenagĩra ũnini waku mũira wa matukũ marĩa ma ũru moke. Ĩni nĩmo mau ndĩraiga. Nĩguo ĩkaiga nao andũ arĩa macũthagĩrĩria ndirica-inĩ nĩ tũmaitho. Ithuĩ ndona twĩ ndirica-inĩ tũitho tũrarĩra nyũi. Ĩ nĩmakamicĩrĩra. Ĩkaiga nao andũ arĩa mathĩaga nĩmagatiga gũthĩa nĩ magego. Ndũngĩhota kũhunjia ũtarĩ na magego Saimo. Ũkũhunjia atĩa? Ĩkaiga nao andũ aini a nyĩmbo nĩmakanyiha. Aini a nyĩmbo nĩ matũ. Ũguo rĩrĩa okay nĩ matũ aini a nyĩmbo maya nĩ maiguaga nĩmo maiguaga mĩgambo. Okay nĩ makanyihia ũigue ndũraigua wega hingo ndũkahota kũhunjia. Ndũkahota. Na Pastor Sam by the way njũrie atĩrĩrĩ tondũ rĩu rĩ ona nĩ ndona rĩu kũrĩa tũkwambĩrĩria kũgĩra na open air tondũ menye nĩ kũrĩ andũ hihi matarĩ na ũhoti wa kwĩrorera platform ĩno matirĩ na bundles injiri ĩrĩa rĩu tũraugaga tumĩrie nginya na gũkũ macinani tũmatwarĩre kiugo gĩkĩ na ndiũĩ kana nĩ tũrahotire kũgũra macini hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũraugĩte nĩ he handũ tũrahutĩtie. He mũndũ twĩrire ũmũthĩ nĩ egũtũrũgamĩrĩra na macini. Glory to God. Ĩ atwa nĩ egũtũrũgamĩrĩra na bass, speaker ya bass ĩmwe. Okay. Na amp. Na amp. Na ndamũtũmĩra iria tũrenda. Na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũgũrĩra. Amen. Rĩu no microphone. Rĩu microphone twĩ nacio. Okay. Kai gwĩ kwega atĩ. Rĩu no mũndũ atuongereire tu tũ speaker twĩrĩ, speaker igĩrĩ cia monitor. Ũguo tũngĩkorwo twĩna speaker ta icio rĩ. Pastor Sam no tũhote kumagara tũthiĩ tũkahunjie. Saimo tũngiumagara mũno. Tũgũkũ. Tũgathiaga na gũkũ andũ arĩa matakinyagĩrwo nĩ YouTube. Tũgathiĩ tũkamahunjĩria nginya kũrĩ arĩa mataraigua Gĩkũyũ tũkamahunjĩria na Gĩthwaĩri na kũu. Tũgakũma ngoma. Yes. Hau ngeithia hau. Tũgakũma ngoma. Ĩni. Ikarĩkia mĩtũrĩre ya andũ. Amen. Makatherema. Nĩguo. Makarathimwo. Kwĩna andũ aingĩ niĩ njiguaga ũru kwanja ta rĩu thiĩte na gũkũ ngacemanagia na agũrũki. Na rĩngĩ no roho waikirio. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ Saimo na mwĩrori witũ haha. Ĩ nĩũĩ andũ arĩa atumia arĩa othe kana andũ arĩa othe marĩ thata thĩinĩ wa Bibilia gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo kĩama kĩa mwana. Ĩ by the way Sara Hana mũndũ wetagwo Elizabeth mũndũ wetagwo Lea andũ acio othe marĩ thata. Nginya Lea. Ũyũ wahikio nĩ Jakubu. Nĩ Jakubu. Gũtirĩ mũndũ ũtagĩire mwana. Na ĩyo nĩyo gospel ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhunjia. Andũ acio othe matarĩ ciana tũtangathe ti ciana ici andũ acio othe matarathimĩtwo andũ acio othe matatheremaga andũ acio othe matakaga kũndũ kũu gũtohikanagio ũthata ũcio ũkoragwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ya andũ twarĩrie na twarie kũma kwaguo. Kau nĩko kahinda karĩa gatigarĩte tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. Amen. O ũguo Caitani ararahũka kũrehe maũndũ maya Na ithuĩ twarahũke. Na ithuĩ twarahũke, tũhunjie Ngai, Tũrũĩrĩre kĩgongona kĩu kĩa Ngai. Kĩgongona kĩu kĩa Ngai, tũtangathĩre andũ kuohorwo, tũkũme ngoma andũ arĩa matũraga na mĩrimũ, tũtangathe kuohorwo kwao. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu. Maũndũ maya mangĩ niĩ ona ndiũĩ maumire kũ, tondũ mwerirwo thiĩ mũhunjie thĩ yothe, umagarie ngumo ya Jesu matũũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu, tondũ nĩkuo kwanyu. Nĩguo. Already ithuĩ nĩtwambĩrĩirie haha platform-inĩ ĩno. Rĩu koguo na gũkũ nja rĩ, nĩ kũhĩtũkĩra. Ona maũndũ maya mangĩ maumire kũ tuonaga cuarĩ? Nĩ rĩrĩ, nĩ thawani yahandirwo nĩ ũrĩa mũru. Ũngĩkĩrigwo. Na ĩkĩhandwo ũtukũ. Wĩra witũ nĩ kũhunjia. Nĩguo. Na tũhunjie kwanja kiugo kiugĩte thĩ ng'ima, thĩ yothe. Thĩ yothe. Nĩguo. Tondũ nake Caitani arahunjia thĩ yothe. Niĩ ona rĩu harĩa twakinya, Pastor Sam, nĩ ndĩrona ta nĩ mũkũnyamũra. Ĩni. Nĩ Ona ta reke ngũtarĩrie ngwĩre, tondũ roho nĩ ũgucanagia rĩ, ũrĩa tugire maroho nĩ magucanagia rĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Rĩu niĩ no nginya angĩkorwo mũndũ wetagwo Elisha na mũndũ wetagwo Elijah, nĩ ũndũ wa Elisha gũtĩĩa Elijah, kiugo kĩa Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Elijah athiaga, Ngai akĩhe double portion mũndũ wetagwo Elisha. Rĩu ũngĩthiĩ gũtwarana nani wega mũno rĩ, no wamũkĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na niĩ ndĩrĩrũaga nginya mbara ya mwĩrĩ, tondũ no nginya ndwĩre injiri ĩno. No rĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora kwaria ma-rĩ, ũrakora nginya ahunjia nĩ mũhunjia wĩna kanitha, na niĩ ndihũraga ahunjia, no niĩ no nginya ngwaria ma. Ũrakora mũhunjia nĩ ngĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ angĩrũgamia haha? Nĩ ithuĩ to maũndũ makwa ngo ma kũhunjia. No maũndũ macio nĩ roho ũcio, e hau ahũthĩkĩte nĩ Caitani kũgaithĩria andũ roho ũcio. Nena tũmwana tũigana ona kũu kanitha atũraga natuo ngari-inĩ. Marotoma. In Jesus name. Macindwe. Na angĩkorwo nĩ mũratwĩrorera, garũrũkai. Amen. Andũ a Ngai, tondũ Ngai ndamwĩtĩte mwena-inĩ ũcio, amwĩtĩte thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ kũra mũrĩte nĩ tondũ wa kaga kwĩmenya. Saimo, ona angĩko-, ndũĩ andũ aingĩ mathiaga kũu nĩ mbeca. Mũndũ athĩna, akaihwo na kũu. Agate ũgathirange wake nĩ ũndũ wa ngiri igĩrĩ. Nĩ irio cia, nĩ, nĩ, nĩ irio cia, cia iria rĩmwe. Nĩ mbeca. Ta Esau. Agacenjania ũrigithathi wake. Agacenjania ũrigithathi. Kĩrĩa Ngai amwĩtĩire rĩ, agagĩcenjania nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa aragerera. Na nĩngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha, Ngai nĩ aragia nginya thĩinĩ wa nduma-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ macio ũragerera, thĩinĩ wa nduma ĩyo ũragerera, Ngai nĩ aragia. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga, Ngai nĩ aragia thĩinĩ wa mĩaki-inĩ. Na ndĩrarĩria andũ hihi me mĩaki-inĩ, me maũndũ maragerera, maũndũ maramacina. Ndoka gũtangatha atĩ Ngai nĩ ekwaria thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũcio. Ndũgetĩkĩre gũkinya handũ hangĩ. Ũmũthĩ he mũndũ ũkire njĩra, Pastor, niĩ no thiĩ kwa mũganga. Ndamwĩra kũu ũrathiĩ nĩkuo kũũru mũno. Kũu ũreciria gũthiĩ rĩ, nĩkuo kũũru mũno, tondũ kĩrĩa wathiĩ kũgĩra rĩ, waka kwĩnyitithania na maroho mangĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkenda kuma kuo, ndũkahota kuma na nĩ ũkahinyĩrĩrio mũno, tondũ ũcio nĩ mũrango wahingũra. Na bamĩrĩ nyingĩ iratwĩrorera haha, Saimo. Angĩkorwo wanacerera mũganga, hũrĩra thimũ tũma haha na ndũkahithe, ngũtigithũkanie na roho ũcio. Angĩkorwo wanathiĩ kwa andũ ago, ona angĩkorwo wanathĩnja mbũri ta icio, Saimo, andũ kĩrĩa kĩratũma, na nĩkĩo ona thĩinĩ wa, ta reke ngwĩre, thĩinĩ wa Mount Kenya, nĩkuo kũndũ kũrĩa Ngai aratĩĩtwo mũno, tondũ Mount Kenya tũtirĩ twetĩkĩra gwĩtukania. Rĩu andũ nĩmetukanĩtie. Andũ aya angĩ ona mahonoka rĩ, Nĩ kabira ici ingĩ metukanĩtie. nĩ metukanĩtie mũno. No Mount Kenya rĩ, tũtirĩ twetukania ũrĩa twetukanĩtie gĩthemba gĩkĩ. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ haha. Na nĩkĩo ona Caitani aingĩrĩte already mũbinga Kristo e thĩinĩ wa kanitha. Na nĩ mũciare thaa ici. Nĩ mũndũ mũgima. Thĩinĩ wa Mount Kenya itũ rĩ, tũtiĩtĩkĩtie maũndũ ũcio ma gũthĩnja na ma kũragũria ngomi. Ma ũngoma, ma Ma ũngoma. ũcaitani. Na rĩu rĩ, ũraigua mũndũ arenda kuga atĩrĩ, Saimo, ndĩ mũhonoku mũkristiano. Atĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano. Atĩa? Okorwo wĩ mũhiũ, hiũha. Okorwo wĩ mũhoru, wĩ mũhehu kana nĩ kũhora? Nĩ kũhora. Hora biũ. No Ũikara hau gatagatĩ. ndũngĩhota gũtungatĩra athani erĩ. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Na ikĩona thĩinĩ wa Mount Kenya, na ikĩona maũndũ maingĩ makĩhanĩka na gũkũ gwitũ Mount Kenya, tondũ ithuĩ nĩ tweheririe Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkĩrehe maũndũ mangĩ matarĩ ma ũngai. Ta Na rĩu ũreciria andũ ndiakĩririkana he mũirĩtu tũrarĩ nake haha, akanjĩraga ũrĩa mathiĩte makeragwo Ngai rĩu no we maũndũ marĩa wĩkĩte rĩtwa no nginya wambe ũrue, na nĩ mũirĩtu. Na atĩ nĩ ũkristo, ũkristo wa na kũu ũcio rĩu. Ũngĩkaigua ũkristo ta ũcio, tora ihenya kũu nĩ kwa ngoma ũrĩ thĩinĩ. Atĩ ũcoke ũrute mbũri anga cia kĩ? Na Saimo, Saimo, Saimo. Ngai nĩ atũiguĩre tha. Niĩ Ngai rĩrĩa ekũhe indo ciakwa rĩ, niĩ mangũthiũrũrũka Mount Kenya itũ. Nĩguo. Tondũ nĩkĩo Ngai atũmire njiarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Nĩgetha ngakũra andũ aitũ ta mũndũ wetagwo Josiah. Nĩguo. Kumanagia na magongona marĩa matũraga mamahinyĩrĩirie. Ĩ, nĩguo. Ĩ, Ngai icio ĩtateithirie mami witũ. Ta njĩra. Niĩ nĩkĩ ngĩhe? Niĩ angĩkorwo guka guka ũrĩa nĩoĩ Nairobi nĩkũ. Ĩ. Nĩ akĩrĩte na gũkũ. Na waiga Na atwari. na hatirĩ kĩndũ ndakorire nakĩo. Na ũcoke ume haha Saimo. Ĩ. Na ikĩo twario maũndũ ma kĩroho atĩ wathiĩ kwĩyetha. Ngai wa Mount Kenya, ngũtungata Ngai wa Mount Kenya kana Ngai wa thĩ yothe. Ĩ. Atĩ wathiĩ, rĩu kumĩrĩte maũndũ atĩ ndathiĩ kwĩyetha. Kũ? Kũ? Ndwĩyũĩ. Andũ acio makuire nĩ ng'aragu ta gwitũ. Niĩ njiguaga guka witũ akuire nĩ ng'aragu. Ũcoke ũthiĩ gũkĩria ngoma Ũcoke ciake ũthiĩ gũkĩria cia ngoma mũndũ ciake. wakuire nĩ Nĩ ng'aragu. ng'aragu. Okĩre mũhũtu. Okĩre mũhũtu. Agũkũringa ta. Andũ aitũ nĩ tũtigei kũhenio. Rekei tũtungatĩre Ngai. Na nĩ njugire haha. Ĩ. Saimo andũ aingĩ nginya me America, andũ arĩa kũrĩa marĩ matwarĩtwo nĩ mahoya. Nĩguo. Na nĩkĩo kĩratũma wone caitani akĩenda kũrehe maũndũ maya nĩgetha akũrute harĩ kĩgongona kĩu gĩkũrũgamagia akũnine. Andũ aingĩ nginya me mawĩra kũndũ mandĩkĩtwo manehinga, mehingĩire kanitha. Nĩguo. Nĩ andũ manahoerwo nginya nĩ ahunjia. Acoke kumanagia na hau rĩ, caitani arenda gũkũruta kwĩ mũhunjia nĩgetha akũrage. Mbogo ĩmwe ĩngĩtigithũkania na mbogo iria ingĩ. Ĩthiaga na kũu ĩkanina. Ĩthiaga na kũu ĩkarĩo. Ũguo nĩguo caitani arenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Okay. Twĩtigithũkanie na Ngai, twĩtigithũkanie na kĩrĩa gĩtũgitagĩra, na kumanagia na hau rĩ, ahote gũtũnina. Nĩguo. Na harĩ korwo no tũigue mũgambo ũrĩa wa Ngai, Amen. ũrĩa tũiguĩte. Na harĩ korwo no tũcokere Ngai ũrĩa watwĩtire. Kiugo kĩa Ngai kiugaga gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwa Ngai, Nĩguo. we mwenyewe Ngai atamũgucĩrĩirie. Nĩguo. Nginya kũhonoka ti wendi waku. Aca, nĩ Ngai wakũgucĩrĩirie na akũrehire hau na gĩtũmi atĩ nĩ ũgakũra bamĩrĩ yanyu, nĩ ũgakũra andũ kumanagia na maũndũ marĩa matũraga mamahinyĩrĩirie. Nĩguo. Nayo coke rĩngĩ na kũu, Saimo gũtirĩ mũici mũru ta ũrĩa ũiyaga wĩtĩkio waku. Ũrĩa ũiyaga wĩtĩkio waku. Kaba mũndũ akũiye mbeca. No ti wĩtĩkio. No ti wĩtĩkio. Nĩguo. Wĩtĩkio waku na kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete, kĩu nĩkĩo gĩgũtamagĩra njĩra. Ĩ, nĩguo. Ona rĩu wĩ haha nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũini. Ĩ, nĩguo. Ndũkanagĩtharaũ. Ona Ndingĩgĩtharaũ. ũngĩgatũra atĩa ndũkanariganĩrwo. Nĩ kĩheo kĩu, nĩkĩo gĩgũkuĩte Saimo, Nĩguo. gĩgakũrehe haha. Nĩguo. Ũngĩona mũndũ ningĩ agĩgũtigithũkania na kĩheo gĩkĩ, ũngĩthiĩ thĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai etaga mũndũ na gĩtũmi. Nĩguo. Na Caitani nĩguo endaga. Wambe ahinyĩrĩrie gĩtũmi gĩaku, ũrigwo wambĩrĩrie gũtukana atĩ ndathiĩ kwĩyetha, ndĩ kwago, ndĩ kwa maũndũ kĩ, ndĩ kwa mbũri. Ndigũra kuga haha ũguo. Na nĩkĩo ona Caitani kĩrĩa, reke njuge. Ũraga kuga nĩkĩ? Saimo na Tũkiuge. nĩkĩo ona Caitani akĩrehe Ĩ. maũndũ ma mũthemba ta ũyũ. Okorwo nĩ ta andũ ago rĩ, nĩ makoragwo na fellowship. Andũ a devil worship nĩ makoragwo na fellowship. Ĩ. Andũ a Illuminati nĩ makoragwo na fellowship. Andũ a maũndũ macio ma ngomi na maũndũ macio matarĩ Nĩ macemanagia nginya irĩra. nĩ macemanagia. Na nĩkĩo Caitani aroka kũhũra kanitha, nĩgetha kanitha ndĩkae gũcemania. Nĩguo. Nginya irĩra mũrĩgĩcemanagia, nĩgetha kanitha ndĩkae gũcemania, Nĩguo. yage hinya, nĩgetha ahote kũmĩ-possess. Okay. Ĩ. Koguo no nginya andũ a Ngai tũcemanie tũhoyanagĩre. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Nĩguo. 12, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Petero anyitirwo, Ĩ. kanitha Nĩguo, by the way, nĩo mamũhoeire. nĩo mamũhoyagĩra. E kũrĩa tondũ ndangĩahotire kũhoya. Ĩ. Ĩ, nĩguo. E kũrĩa korokoro. Ĩ. Na through mahoya ma kanitha, mĩrango yothe ĩkĩhingũka. Mũrangĩri akĩruta rũhiũ ethece. Ĩ. Ĩ. Kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawi Nĩguo. 19:31. Ĩkĩiga atĩrĩ, mũtikanatuĩrie maũndũ kũrĩ andũ arĩa marĩ maroho Very true. ma kũragũra. Kuonania Nĩguo. atĩrĩrĩ, kũragũra rĩ, nĩ roho. Nĩ roho. Na ikĩo twaria tabarĩra ya maroho. Nĩguo. Ĩkĩiga atĩ mũngĩgatuĩria rĩ, maũndũ macio rĩ, nĩ makamũgwatia thahu. Okay. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twanyitithania na maroho ma mũthemba ũyũ rĩ, Maroho makuire. maroho ma andũ makuire rĩ, kĩrĩa gĩtuĩkaga rĩ, nĩ Nĩguo. thahu Ĩ. matũgwatagia. Ĩ, nĩguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Alawi 20, ithathatũ, ĩkĩiga atĩrĩrĩ, Ngai arera Isiraeli atĩrĩrĩ, nĩ ngahũgũkĩra mũndũ ũrĩa ũtuĩragia maũndũ kuma kũrĩ andũ arĩa marĩ maroho Ĩ. ma kũragũra na kuma kũrĩ arogi, nĩguo ahũre ũmaraya na ũndũ wa kũmarũmĩrĩra, Ĩ, nĩguo. na nĩ ngamũingata kuma kũrĩ andũ ao. Okay. Ngai araiga atĩrĩ, nĩ ngahũgũkĩra andũ arĩa matuiragia kuma kũrĩ maroho ma arogi, na nĩ ngamũingata kuma kũrĩ andũ ao. Okay. Na ndĩrenda kũria andũ aingĩ maingatĩtwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, Ĩ. na thĩinĩ wa destiny ici ciao, Nĩguo. tondũ destiny ya andũ a Ngai nĩ kũrathimwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekire, nĩ Nĩguo. mĩrango mahingũrire, na kumanagia na hau Ngai akĩmeheria Ĩ. thĩinĩ wa irathimo. Nĩguo. Tondũ we nĩ kũrĩ maroho maya, na tugire ũguo nĩ kũrĩ roho, na kĩo kiugĩte roho wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Nĩguo. Ndari 2027 ĩkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja ũrĩa ũrĩ maroho marĩa maragũraga kana mũrogi thĩinĩ wanyu no nginya oragwo. Okay. O nĩ No nginya. No ĩraiga must. No nginya oragwo. Koguo no nginya mũmũ-command, no nginya mũmweherie, ti mũmũrage. Rĩu tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a kĩroho, no nginya mũkirie roho ũcio, tondũ nginya thĩinĩ wa matũra maitũ marĩa maingĩ tũtũraga, Saimo, nĩ kũrĩ matũra matũraga na arogi. Nĩ kũrĩ andũ matũraga morũraga kwene menjaga. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ kũrĩ andũ moyaga nginya maratathi ma ciana citũ. Ĩni no gakora angĩ nginya mamĩte mũrango-inĩ waku. Ĩĩ. Ĩ ndwaiguire na gũkũ Mũrang'a hĩndĩ mũndũ ũgũkĩra agakora kunja kũmĩtwo. Gũtirĩ tũrĩũka kwaria haha. Gũtirĩ ũrogi mũru ta wa mai. Ona he mũndũ ũngĩ ndonete haha social media. Njuge ũguo. Akiuga niĩ ndũgũthaka na niĩ, niĩ nĩ ngũkũhihinyĩra ngũkũ. Ngai. Kana akaiga nĩ ngũkũragĩra matumbĩ mathayo, tondũ hĩndĩ ciothe eka maũndũ macio magongona rĩ, kumanagia na hau rĩ, nĩ akũ attack, nĩ agũ possess nĩ ũndũ wa magongona marĩa namo. Na angĩkorwo ũtanyitanĩte na roho mũtheru wa Ngai, Saimo, na mũroreri witũ, maũndũ macio nĩ megũkũhota. Haiya, ndũkaiga matigũkũhota. Nĩ megũkũhota. Ĩĩ, ũngĩũragĩrwo matumbĩ mau mathayo, ũrĩthiaga na ĩyo nĩ rejection, ũrĩthiaga kũria wĩra. Ũkanunga. Ũkanunga. Tamo. Ĩĩ, ũkanunga ta matumbĩ mau. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuona. Nĩguo. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ma mũthemba ũcio. Ĩĩ nĩguo. No nginya tũmenye nĩkĩ ũrenyitithania nakĩo. Ũngĩnyitithania na anabii a maheni, ũgũkora nawe ũkĩratha. O maũndũ ma maheni. O maũndũ ma maheni. Nĩguo. Ũngĩnyitithania na andũ mena kiugo kĩa Ngai, ũgũkorwo ũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo mũndũ wetagwo Saũlũ, hĩndĩ ĩrĩa aihũrio nĩ Ngai na roho, akora anabii makĩratha, we mwenyewe ambĩrĩirie kũratha. Nĩguo. Nĩ tondũ we mwenyewe nĩ enyitithania na roho ũcio. Ĩĩ nĩguo. Mwĩrori witũ nĩ roho ũcio ũrĩkũ wĩnyitithanagia naguo? Nĩguo. Nĩ roho mwega ĩ kana nĩ roho mũru? Angĩkorwo nĩ roho mũru, ũka deliverance, ngũdelive, ngũrute, ngũtigithũkanie na maroho macio. Nĩguo. Na angĩkorwo nĩ roho mwega, thiĩ na mbere gũtungata. Amen. Nĩ ngũthoma ĩno ya mũico. Ndari twendi, Nĩguo. 16 22. No Musa na Harũni makĩgũithia magĩturumithia mothiũ mao thĩ, makĩanĩra makiuga atĩrĩ, we Ngai, Ngai wa maroho ma andũ othe, kaĩ kaĩ ũngĩkarakarĩra kĩgongona gĩkĩ gĩothe hĩndĩ ĩrĩa o mũndũ ũmwe wĩhĩtie. Ĩronania atĩrĩ, nĩ kũrĩ maroho ma andũ. O tũrĩa twaririe haha, nĩ kũrĩ maroho maya moru na nĩ kũrĩ maroho ma andũ. Na Saimo ũrĩa tugire atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, Saimo we ũkĩrĩ wa kwanyu. Nĩguo. Na roho wa kwanyu rĩ, ndũngĩhota Saimo gwĩtigithũkania naguo. Maita maingĩ no wĩtigithũkanie naguo angĩkorwo we mwenyewe wemenya rĩ, ti roho mwega rĩ, no ũhote gwĩtigithũkania naguo. Ta rĩu gũkĩrĩ kũndũ kwĩ maroho ma thĩna. Biũ. Thĩinĩ wa family ta gwitũ, niĩ nĩ njugaga haha. Niĩ Saimo niĩ ngorete thĩna gwitũ ũranunga. Nĩwona thĩna ũranyitĩka. Nĩguo. Niĩ ndĩũkorete gwitũ tondũ ndiaria ũguo njaragĩria andũ mathi njondagĩra nginya gwitũ. Nĩ kũrĩ family ĩkoragwo na thĩna, na ũcio wa maroho. Na tũigire haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, ibuku rĩa Thama, nĩ kũrĩ maroho mabuataga andũ. Nĩguo. Maroho nĩ marũmagĩrĩra andũ. Maroho ma kwanyu no ũngĩthiĩ America, wage gwĩtigithũkania namo, nĩ makũrũmagĩrĩra tondũ Saimo ũyũ ũhana kwanyu. Na tũtige gũtinda tũkĩrwo haha atĩ nĩ nguga guo atĩ we ũhana Kristo tondũ nĩ waciarirwo na Kristo. Nĩ ũhana kwanyu na nĩkĩo ũciaraga mwana gakũhana. Na kĩrĩa ũhetwo gĩa Kristo nĩ roho. Nĩguo. No body nĩ ya kwanyu. Na maroho ma kwanyu, we, Saimo, Saimo, tĩri nĩ ũrekondaga. Nĩguo. Tĩri rĩ, nĩ wandĩkaga. Nĩguo. Na tĩri wa kwanyu wandĩkĩte Saimo nĩ wa kwa mbarĩ ya Kabiũ. Either kana nĩ ũhonokere kũ, tĩri wa kwanyu ũyũ ũguo. Nĩguo. Na nĩkĩo ũhana kwa mbarĩ ya Kabiũ. Ndwahanire Kristo. Nĩguo. Kĩrĩa ũhana Kristo nĩ roho, no mwĩrĩ nĩ wa Kabiũ. Nĩguo, ndwarĩ mũthũngũ. Ndwarĩ mũthũngũ. Rĩu rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya maũndũ ma mũthemba ũyũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtigithũkania. Koguo kwĩ maroho mabuataga andũ. Ĩĩ nĩguo. Ona wathiĩ, tondũ wĩ thĩinĩ wa tĩri rĩ, maroho macio na tĩri wakwa nĩ wandĩkĩte ndĩ wa Kabiũ rĩ, ona wathiĩ kũndũ kũrĩa wathiĩ, wathiĩ London, tondũ wĩ thĩinĩ wa tĩri, maroho macio no makumaga thutha. Angĩkorwo gũkũ nĩ wakombaga, ũgũkora nginya wĩ London ũgĩkomba. Angĩkorwo kĩhiko gĩaku gĩatigire wathũka gũkũ, ona wathiĩ gwa thũngũ, wona mũthũngũ, ũkoraga kĩhiko kĩu nĩ gĩathũka. Tondũ nĩ kũrĩ maroho maumaga andũ thutha. Na ndoka niĩ gũgũtigithũkania na maroho macio magũbuataga, maroho macio ma kwanyu, maroho macio ma thĩna, maroho macio ma gũkomba, maroho macio ma kwaga kũhika na kũhikania. Ndoka gũgũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndangathe, gũtirĩ maitho ma kĩroho, gũtirĩ third eye, gũtirĩ ritho rĩa devil worshipper, gũtirĩ maitho ma ũganga megũkuona. Kĩrĩa gĩgũkuona nĩ ritho rĩa Ngai. Amen. We, Ĩĩ. ndĩkie na haha. Ĩĩ nĩguo. Ndaimono icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ mĩaka 400. History. Ĩni. Okay. Na ndaimono tugire nĩ irekondaga. Nĩ ciendekaga. Na nĩkĩo ũngĩona Kristo rĩrĩa aciarirwo, andũ acio ogĩ a njata mathire makĩũria, matuĩrie kuma rĩrĩa Kristo aciarirwo nginya hingo ĩyo njata yoneka. Nĩguo. Tondũ nĩ maigaga record ciao. Rĩu nĩ rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Nĩ rũciaro rwa gatatũ. Nĩ maigaga record ciao. Na nĩkĩo hĩndĩ ciothe tũkĩhoya tugaga haha na ngĩhoera andũ, ndamatigithũkania na record ciothe ciandĩkĩtwo mũgarũ na mĩtũrĩre yao. Angĩkorwo Kristo we mwenyewe nĩ arabuatwo na nĩwe ũgoka gũtũhonokia, ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo mabuatĩtwo arĩa makahonokia famĩlĩ ciao. Ũmũthĩ nĩ andũ igana mabuatĩtwo nĩ maroho na mĩtũrĩre yao ĩrenda kũragwo, arĩa makahonokia ihiko cia kwao. Ũmũthĩ nĩ andũ igana mabuatĩtwo nĩ ngoma, arĩa makahonokia bũrũri witũ wa Kenya. No nginya tũngĩrũgama mwanya-inĩ na tũtingĩrigĩrĩria maũndũ maya ma kĩroho na tũtue atĩ gũtirĩ caitani. Tũikaraga mũtũrĩre wa thũ na nĩ tũĩ wĩra wa caitani nĩ kũiya, kũnũha na kũraga. Nĩguo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ministry ĩno yake. Na andũ aingĩ nginya ũmũthĩ Saimo makuĩte, matikuĩte gĩkuũ kĩa Ngai. Na tũtikahenio haha atĩ ndũngĩkua atĩ no. Atĩ ndũngĩkua? He andũ maigaga atĩ we ndũngĩkua. Tondũ we mwenyewe rĩ, wĩ mũhonoku. Nĩguo. Ũngĩaga kwĩmenya no ũkue. Nĩguo, nĩguo. Tũtũraga thĩinĩ wa mbara. Na ndoka kwĩrĩra andũ, he mũndũ ndĩkie na haha, he mũndũ wetagwo Debora. Debora, Debora. Debora nĩ mũĩ? E thĩinĩ wa Bibilia. Nĩguo. Na Debora rĩtwa rĩake rĩminĩte njũkĩ. Njũkĩ? Okay. Aminĩte njũkĩ. Na Debora we mwenyewe arĩ mũnabii mũtumia. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa onire atĩ thũ nĩ ciaingĩra thĩinĩ wa bũrũri wake, we mwenyewe erutĩire, akĩriganĩrwo nĩ mũtumia, akĩrũa mbara. Nĩguo. Ũguo nĩguo twĩtĩtwo. Tũrũe mbara cia famĩlĩ citũ, tũrũe mbara cia mathirĩ, tũrũe mbara cia maũndũ marĩa matũhinyagĩrĩria. Nĩguo. Na kĩndũ kĩa mbere no nginya ũmenye, wambe ũmenye, tugire nĩ roho wa njũkĩ. Roho wa njũkĩ nĩkĩ? Nĩ unity. No nginya twambe tũke handũ hamwe. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ njũkĩ rĩ, nĩ kũrĩ njũkĩ cia kũrinda mwatũ. No nginya ũmenye wĩra waku. Nĩguo. Nĩ kũrĩ njũkĩ cia gũthiĩ kũgĩra maĩ. No nginya ũmenye we nĩ wĩra ũrĩkũ Ngai akũhete. Na wamenya ũguo rĩ, nĩ ũgũtoria mbara iria ciothe irũaga. Angĩkorwo nĩ mahoya, arahũka ũhoe. Angĩkorwo nĩ gũ-support ministry, arahũka ũsupport ministry. Tondũ ithuothe tũtingĩkĩigana maiki-inĩ ĩno. O mũndũ Ngai nĩamũhete kĩndũ gĩake gĩa kũruta. Nĩkĩo mũirũ wa maigaga, aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio ĩkĩwairwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo kĩndũ. Nĩguo. Saimo rathimwo. Gũtirĩ mũndũ ũtaheirwo kĩndũ. O mũndũ nĩarĩ kĩndũ gĩake. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ Pastor Sam, nĩ ngwenda mũthenya ũmwe kũrĩa kanitha-inĩ rĩ, Thursday ĩmwe ũrĩnjĩta ũgĩka deliverance, andũ makorwo makĩ nĩũĩ maũndũ mamwe rĩngĩ no ta rĩu nĩ ndĩrakenire mũno wandehera rũgano rwa Mwangi. Nĩ Mwangi ĩtĩguo? Na araria maũndũ marĩa maraumaga thutha na ũrĩa kũgerera Ngai arakũhũthĩra ũrahota kũmũtigithũkania na maũndũ macio. Njũke kũrĩa nĩgetha andũ makaiguaga testimonies imwe. Ta rĩu nĩ ũkũririkana ũkĩhe rũgano rwa mũthuri wĩho, nĩ raini arogotire. Nĩ raini arogotire ya thimũ. Ta rĩu ndĩna testimony ĩho Ngai enda nĩ ngũmĩka wiki ĩno. Mũtumia ũcio nĩ kũrĩanĩra marĩanĩire, akĩũra maitho. Nona? What is that? Nĩ maroho. Nĩ maroho. Nĩ ngũka kũrĩa mũthenya ũmwe wa ũgĩka, tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ mambaga kũheana testimony ciao. Karibu sana. Andũ mathikĩrĩrie, mamenye atĩrĩrĩ, no nĩ rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mabangaga maũndũ ta macio. Ta rĩu rũgano rwa Mwangi rũu nĩ rũgano ta rĩu mũngĩbanga atĩa? Tũtingĩbanga. Rũgano rũrathiĩ part 1 part, mũngĩhota atĩa gũbanga? Na twĩna part 3 yake. Na twĩna nginya part 3. Nĩ ngũka ũnjĩtĩkĩrie tu na nĩgetha andũ makorwo magĩthikĩrĩria maũndũ macio. Na nĩ ngũkena mũno tondũ Ngai nĩ akũhete handũ. Nĩguo. Harĩa atĩ andũ no mahote gũka gũtũngana tondũ ko kanitha ũcio ndũrĩ ho. Ũngĩtaga andũ kũ? Ndũrĩngĩona gũkũ. Ũngĩmetaga gũkũ. Ũgatinda gũkũ ũkĩmetĩkĩra deliverance gũkũ. Na nĩkĩo na ũraiguire hĩndĩ ĩyo tũgĩka video ĩngĩ rĩ. Nĩ na nĩkĩo wonire nginya ngĩgũcerera nĩgetha njũke nyone harĩa mũthomagĩra. Na ngamwĩra inyuothe angĩkorwo wĩ hau by the way na nĩ ũkwenda gũcerera Pastor Sam tondũ nĩ akũheana namba yake ya thimũ haha. Kanitha wĩna haha Dandora. Hetagwo atĩa? Umoja 3. Umoja 3. Ĩĩ hau nĩho Umoja 3. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩheana direction icio na no nyende mũmũcerere kũrĩa na nĩ ndĩrenda by the way kĩgongona kĩu kĩa Ngai kĩrĩke. Nĩguo. Niĩ ndĩ na wendo ũcio mũnene mũno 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 nyone kanitha ũcio nĩ warĩka na nĩ ndakwĩrire niĩ wĩra wa Ngai wĩra wa gũthondeka kĩgongona ta kĩu ndiwoyaga na itherũ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũndũ akoraga agĩka ma tũhũ. Ũgakora nĩ ũrahũthĩra mbeca na arata no ũgakora maũndũ macio mothe weka rĩ nĩ ma tũhũ. Ta rĩu niĩ nĩ thiaga gũthaka puru ngakora nĩ ndarĩo ta 3,000. Ũndũ ũcio rĩu rĩ wandeithia na kĩ mũtũrĩre-inĩ? Gũtirĩ ũndũ wandeithia naguo. No ko nĩ njũkaga kwa kanitha-inĩ wa Pastor Sam ngauga nĩ ndagũra thimiti, nĩ ndagũra mũkebe wa rangi, ũndũ ũcio no ndũgamie mbere-inĩ ya Ngai na ndĩmwĩre Ngai niĩ ndanarũgama na kĩgongona gĩaku. No ndingĩthiĩ kũmwĩra Ngai nĩ ũkũririkana nĩ twathire harĩa Kamaki tũkĩrĩa arata na nyama, ngĩgũrĩra arata akwa nyama na ngĩcoka ngĩmagũrĩra njohi. Macio nĩ maũndũ ma tũhũ na nĩ maũndũ ma thĩ ĩno. Ningĩ maũndũ maya mothe rĩ twĩkaga kwa Ngai rĩ nĩ maũndũ ma gũtũma tũtũre tũririkanagwo. Maũndũ ma gũtũma tũtũre tũririkanagwo. Tondũ nĩ tũkũrera gũkũ thĩ no njerũ citũ rĩ mawĩko maya matikariganĩra na nĩ megũtũtũra matũteteire na matwaragĩrĩria na marĩrie ciana citũ na iria igoka thutha-inĩ. Tondũ ũguo ũraiga ũngĩthiĩ kwa Ngai ũkamwĩra nĩ ndagũrĩire Simon nyama. Ĩĩ nĩ ma. Ũcio nĩ ũtugi. Ĩĩ nĩguo. No nĩ harĩ kĩrĩa Mwathani atũrehete gũkũ thĩ na nĩkĩo nginya Ngai akũhete wĩra ũcio Simon ũraruta nĩguo nĩgetha through wĩra ũcio rĩ ũmũcokagĩrie ngatho naguo. Amen. Ta rĩu nĩ ũru mũno gũkĩario no nĩ ngũkiuga rĩ ta rĩu kwĩ andũ marutaga mbũri magathĩnja nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ ĩharagane. Kwĩ andũ magũraga ngũkũ magatwara kwa gaka. Ĩĩ ndakwĩra ũguo. Kwĩ andũ moyaga mbeca ciao magatwara kwa maũndũ marĩa matagĩrĩire tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai wao. Bona ithuĩ andũ a Ngai tũtangĩoya indo citũ iria Ngai atũrathimĩte nacio tũmũcokerie ngatho ti citũ ona nĩ gũtũhe atũhete nĩguo nĩgetha tũcihũthĩre. Ĩĩ nĩguo. Tũmũcokerie ngatho nacio. Na nĩguo haha to nginya tũmũcokerie na kanua gatheri. Aca. Nĩguo. Mũndũ wĩtagwo James aigire wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ. Nĩ mũkuũ. No nginya twĩke gĩko kabisa. Na nikio ndirauga atĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no harĩ itagũkiuga mũno ndigũkĩenda wĩigue mũno hau ona rĩngĩ nĩ ngĩaconokire kũrekondera mũno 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 tondũ ũmenye rĩngĩ Pastor Sam ũrĩa mũndũ rĩngĩ arakuona ũhunjĩtie gũkũ ningĩ acoke one twamũrehera mbica ya kanitha ĩtarĩ nginya hake rangi. Niĩ nginya itĩ icio nĩ ndĩrenda tũcenjie koguo tigũcoka gũikarĩrwo itĩ cia plastic. Mwathani aigua ihoya rĩu ona ũigua ũguo mũndũ ũngĩ aranjĩrire ũguo atĩrĩ Pastor twaka kĩgongona kĩu rĩ kĩra gypsum rĩ itĩ icio rĩ nĩ tũcenjie rĩ twĩkĩre iria cia kĩrĩu rĩ tũhũthagĩre icio rĩrĩa kwĩna keca na rĩrĩa kwĩna ageni. Nini tũtitwa plastic yaca Pastor Sam. Ona nĩ njũkire kĩroko nĩ njũkire ndĩra Mwathani ona niĩ Mwathani angĩkorwo andũ arĩa angĩ nĩ marona ũguo ndũgecirie nĩ kwenda itendaga gũka tũrekondere kũu no nĩ gabica karĩa ke hau. Ngai aranjĩrire gĩconoko kĩu. Na nĩkĩo wonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩra andũ mũndũ ti kũringĩrĩrio na sio lazima mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ũrathimagwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Ta rĩu maũndũ macio aria mũthenya wa ũmũthĩ ona ndigwĩciria nĩ tũrĩ tweka show ta ĩyo tweka mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo biũ biũ nĩ warathimwo kana wanarathimwo nĩ Pastor Sam reke tũrĩkie kĩgongona kĩrĩa gĩake. Na ndamwĩrire mũthuri ũyũ nĩ erutĩire mũno ũhoro wĩgiĩ kĩgongona kĩu na agĩtarĩria mbara iria ciothe agũrĩte wĩra ũcio wothe wĩ hau nĩwe arutĩte. Rĩu naniĩ ngĩmwĩra rĩu hurũka tũrute na ithuĩ ndũhunjagĩria andũ aya reke nao marute wĩra ũcio ũngĩ ũtigarĩte nĩguo na ithuĩ tũgaye kĩrathimo. Na ngacokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo me ũteithio kana magĩ contribute kũgerera kĩgongona kĩu tondũ ta last time nĩ wanjĩrĩte nĩ tũrabatara mbeca cia rangi na ngwĩciria Ngai nĩ ekĩte o maũndũ mega. Ngai nĩ atũhete na kuma kiumia gĩkĩ kĩngĩ rĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhaka na gwĩka maũndũ macio na nĩ kwenda gũcokeria andũ othe makoretwo marũgamĩte wĩra ũyũ wa Ngai. Mũndũ wothe ũheanĩte igana rĩake ngiri yake 2,000 ciake nĩ kwenda kũmũcokeria ngatho na njuge Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ arona hitho-inĩ cianyu na aracemania na mabataro manyu na mũkĩrĩrĩrie nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake. Ũndũ ũcio wothe twĩkaga rĩrĩa mũndũ oka akora kĩgongona kĩu gĩkĩhake rangi ti Pastor Sam woyaga ũgoci aiga Mwathani kũndũ gũkũ nĩ kũruta wĩra mwega nake Ngai akaruta wĩra mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ gũtirĩ kĩgongona gĩkĩ ti kĩa maũndũ mangĩ nĩ gĩa kwambararia Ngai na kũmũtungatĩra. Simon nĩ ndĩrabangĩte ndirĩ ndakorwo na keca thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu na ngoretwo ngĩra Mwathani ũndeithie Ngai ngĩrĩhota kũrĩkia kĩgongona kĩu harĩrĩrie keca nene nĩguo na tũke na platform ĩno ya Simon nĩguo keca-inĩ ĩyo tũmĩmeremerekie nĩguo na nĩgetha itũra rĩu rĩmenye Ngai. Kwĩ andũ mokaga makahonoka tau tuma kanitha-inĩ ũmũthĩ kwahonoka andũ Nĩguo. Rĩrĩa mahonokera kũndũ kũu rĩ, nĩ mĩoyo twathara. Very true. Mĩoyo ĩgũthiaga gũkua, mĩoyo ĩgũthiaga kũrĩra maũndũ-inĩ, twamĩrehe kwa Ngai. Ĩ, Kĩu nĩguo. nĩkĩo gĩgatũma tũrĩhwo, Amen. na kĩu nĩkĩo gĩgatũma tũheo thũmbĩ, Nĩguo. na kĩu nĩkĩo gĩgũtũma tũtũre na thayũ. Nĩguo, nĩguo. Atũmwo moririe Mwathani, ithuĩ tũtigĩte maũndũ maitũ rĩ, tũkarĩhwo nakĩ? Nĩ muoyo. Akiuga nĩ muoyo maita igana Na muongererwo. Na muongererwo Thũmbĩ. Thũmbĩ Na na ĩ- matu-inĩ. Koguo maita igana nĩ gũkũ thĩ. Nĩguo. Twakinya matu-inĩ Nĩ thũmbĩ. Nĩ thũmbĩ. Nĩguo. Ĩ, wĩharĩrie nawe kũrĩhwo angĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Angĩkorwo andũ arĩa mekaga maũndũ moru nĩ marĩhagwo Nĩguo. na makohwo, ona ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa mega, No Mwathani tũkũrĩhwo. nĩatũrĩhaga na Amen. agakũhe thayũ. Amen. Ĩ. Ũguo na maũndũ maya tũreka mega nĩ magũtuma thutha, tondũ wega wa mũndũ nĩ umaga mũndũ thutha, Ĩ. na ũru wake nĩ ũmumaga thutha. Nĩguo. Ũguo mwĩtĩkĩre tũtũkĩrĩrie gwĩka mawega. Na rĩu ngwĩciria tondũ nĩ tuonete mbeca cia rangi, na njokerie eroreri aya ngatho. Ngai amũrathime mũno. Ona mũndũ ũcio ugire nĩ akũgũra speaker icio, ugire nĩ akũgũra, may God bless you so much. Niĩ ndikũĩ, no harĩa ũrĩ, wĩ harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime mũno. Amen. No na icio ingĩ citigarĩrĩire, nĩ njũĩ haha Ngai nĩ agũtũma mũndũ. Nĩguo. Rĩu nĩ tũrabatara mũgeka na harĩa mbere gũthondeka kaũndũ kega, kĩgongona kĩega kĩagĩrĩre, kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo. Na ko ndĩ na mbeca atĩ ndĩraigua ni kĩgongona nĩ wega mũno gũthondeka, tondũ menye rĩu kĩu nĩkĩo kĩrĩkwaragia. No rĩu harĩa nĩho harĩrũgamaga ndungata ya Ngai ĩkĩhunjia, kĩgongona-inĩ harĩa ũguo. Rĩu ho hagĩrĩirwo nĩ gũtharanwo mũndũ. By the way, angĩkorwo nĩ ũrathimagwo nĩ Pastor Sam, na niĩ ndĩrauga to mũhaka, to nginya, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria uge atĩrĩrĩ, ah, ũguo mũkaga gũkũ kũhunjia noguo nĩguo mwambie gũtwĩra twambie gũthondeka kanitha. Kanitha ona ti ya mũndũ tũrathondeka, tondũ ona thaa ici rĩrĩa ũkahurũka, ndigwĩciria rĩu rĩgakorwo atĩ rĩ igai rĩa ciana ciaku. Ndirĩ kĩndũ ingĩ. Ũgatigĩra CCR. CCI ĩthiĩ na mbere na kũhunjia. Ĩtiguo no kĩgongona kĩa Ngai tũrenda kũgemia, na nĩ njũĩ nĩ ũrathimagwo nĩ mũthuri ũyũ. Njokere o hau rĩngĩ. Nĩ tũrabatara itĩ icio kwanza, icio nĩ ngũ insist mũno. Gĩtĩ kĩmwe kĩega nĩ 3,500. Tũtĩ tũrĩa twĩho twa blue na twa red tũu nĩ twega tũgĩkorwo twĩ hau. Amen. Tũu nĩ twega mũno mũno. Ona ũngĩbatara, ona ũngĩhota kũgũra kamwe kana twĩrĩ kana ciothe, Ngai nĩ agũkũrathima. Na nĩ harĩa kĩgongona-inĩ nĩ ndĩrenda hathondekwo wega, nĩguo rĩu nginya rĩrĩa ndagĩũka kũu rĩ, Ũkamenya. ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ nĩwona ndokire hau ngĩgeria ndagerire gũceta kamera ngĩ rĩu nĩ ha. Nĩ ndamenya nĩ kũrega waregire, nĩkĩo wathire. Ngĩona rĩu no ngwĩrire tũke gũkũ studio. Matitherũ. No Ngai nĩ agũteithia. Nĩguo. Hekĩrwo gypsum wega hau, na hekĩrwo kamũgeka wega ka red carpet hau, tondũ no nginya tũgae kĩrathimo kĩu. Na nĩ ngwenda rĩu, tondũ nĩ njũĩ rĩu haha hena andũ marahĩahĩa, metereire ũheane namba yaku ya thimũ, na mũndũ ũngĩhota gũcera, actually ona ũgĩsupport kanitha ũcio, cera nginya kuo ũthiĩ wone ũhoro ũrĩa tũraria ũhoro waguo. Na ona nĩ ngwĩkĩra mbica icio haha, tondũ ndĩnacio, andũ mone harĩa wĩra ũcio ũkinyĩte. Na nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno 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 mũno, gũkorwo atĩ gũkorwo wĩna kĩa handũ ta hau, na gũkorwo wakĩte mwaka ũcio ũgakinya hau. Na nĩ ndĩronire nginya kĩoneki kĩrĩa wĩna kĩo gĩa kwambatia kanitha ũcio, Ngai arokinyanĩria kĩoneki kĩu. Amen. So nĩ ngwenda ũkĩ tũhoere Pastor Sam tũtanarĩkia, ũkĩmerĩre direction ya kanitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũka. No mahe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na mũndũ ũngĩenda gũsupport kanitha ũcio. Ĩĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njokere rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Njugire hunjagia na kanitha wa CCI, nĩguo Christian Church International. Umĩte andũ arĩa maumĩte na taũni, ũkwaingĩra namba 39, ĩkũiga handũ hetagwo kwa maji. Kwa maji. Ũngĩikũrũka hau kĩanda, he handũ hetagwo kwa maji police post. Nĩguo. Twĩ hau kĩanda kwa maji police post. Arĩa Nĩguo. maumĩte na Dandora ũguo, ũngĩingĩra njĩra ngari ya Dandora, no ũingĩre ngari namba 32 umĩte na taũni, ĩkũingĩra Dandora toto, no wega kari hau. Nĩguo. Namba 18 kana tũ forward tũu, ũkĩraga kũingĩ nginya kĩbaũ-inĩ gĩa CCI. Megũkũingĩra kĩbaũ-inĩ gitũ gĩa kanitha. Ĩkĩ. Inyuĩ mũremetwo nĩ maũndũ maya tũrario ma kĩroho, inyuĩ mũkoraga mũrĩ enje ũtukũ, mũrĩ ahũre, mwĩna maki, mũrarota na andũ makuire, mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na deliverance na tũkaranĩria, na kũngĩkorwo kwĩna tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere, Ngai angĩndeithia ngagĩkwĩra. Inyuĩ mũtarĩ kanitha no mwende gũthoma hamwe na ithuĩ, mũthenya wa Sunday nĩ tũkoragwo hau. Service citũ ciambagia kuma thaa 3, andũ arĩa mendete mahoya, tũkahoya nginya thaa 4, na kuma thaa 4 rĩ, tũkarĩkia nginya thaa 7. Koguo no mũke mũthenya wa Sunday na no tũthome hamwe. Amen. Ngai amũrathime. Ĩ, nĩguo. Kei ndĩmũhoere. Nä twagå må no Jesu, nä twambararia å nene waku. Thengio Ngai nä tondå wa maå ndå maya twaria haha. Mwathani, twaria maå ndå marĩa Mwathani mangä kå rehere cina, marĩa Mwathani mahinyagä rä ria andå. Mwathani, tå rarä ria andå maumĩtwo thutha nĩ maroho, andũ matũrĩtwo mũthamaki magĩitwo tukũ, andũ mũthamaki maraheo irio thĩinĩ wa kĩroto. Twaregana na twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma rĩngĩ no Ngai, ndohora mĩtũrĩre yao, ndohora mawĩra ma moko mao, ndohora ciana ciao. Kiugo gĩaku kiugĩte Ngai, kĩrĩa gĩothe tũrĩthũkũmaga na thigino itũ nĩ gitũ gĩa gũtũteithia. Na kuma rĩngĩ no Ngai, ndatangatha mbeca ciao itikũhũthĩka na mĩrimũ, ndatangatha mbeca ciao itikũhũthĩka na macira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatangatha kuma rĩngĩ no Ngai, andũ othe maratwĩrorera na amwe nĩ arwaru, mũthamaki, ndatangatha mahonio, ndatangatha mahonio rĩu, ndarie mwaki wa ũhonio, ndatũma ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa maumagwo thutha nĩ iũndũ na maũndũ, ndatangatha kuma rĩngĩ no Ngai nĩ mohorwo. Ndatangatha gũtirĩ icicio ciago, gũtirĩ icicio ciũragũri, mũthamaki, ikuoneka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatarũranga karenda ciothe cia ngoma, mabuku marĩa mothe manandĩkwo marĩtwa mao, manandĩkwo marĩtwa macina cio, nĩ twamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma rĩngĩ no Ngai, nĩ twamagitĩra na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Ndarĩrie mũndũ wothe, mũthamaki, ũranjĩndorera, arĩa matauma thayũ, Ngai, ndatangatha mamũkĩre thayũ waku. Arĩa, mũthamaki, matahikaga na kũrĩa gũtahikanagio, ndatangatha, mũthamaki, mbari icio nĩ ciehera. Ndaingata maroho ma ndirĩ, ndaingata maroho ma rejection. Na kuma ndĩkĩno Ngai, ndatangatha aya nĩ wamaririkana na wamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathimithia mũndũ wothe, mũthamaki, ũratwĩrorera, ndarathimithia famĩlĩ yake, ndarathima mawĩra ma moko make. Na kuma ndĩkĩno Ngai, kiugo gĩaku kiugĩte nĩ wĩkĩrĩte mũhaka thĩinĩ wa andũ a Misiri na andũ a Isiraeli. Reke kũgĩe na mũhaka thĩinĩ wa ciana ciao, reke kũgĩe na mũhaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamahitha ũhitho-inĩ waku Ngai. Na ndatangatha kuma ndĩkĩno Ngai, arĩa mekũrotaga na andũ makuire, ndatangatha kuma ndĩkĩno Ngai, na tondũ wa gwĩtĩkia nĩ tũingata roho wa gĩkuũ, nĩ tũingata roho wa mbĩrĩra-inĩ, nĩ twarega na premature death, nĩ twarega na blood covenant thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kuma ndĩkĩno Ngai, ndatangatha nĩ wamahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa Ngai mwana. Twahona, twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mũkĩgĩe na ihinda rĩega. We love you so much. Thank you.